Ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira. Hinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ, akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli. Tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ. Kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie, nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki. Ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ, nĩ irĩ kũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra. Tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ, ĩgũragwo na thakame, irathimo nĩ irĩ thogora. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Kũrĩ mũndũ ugaga atĩ angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra. Kũria kaĩ ariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio. Hihi no wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini, ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo. Ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo, gatwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo, na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ kũrĩa tũngĩenda. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. S2 Square. Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Gatũrũme ka ũthingu twathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩrĩa kĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Jehova, nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo Ngai ũrĩa we Ngai wendaga, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Jehova wĩ mwagĩrĩru. O ũrĩa Danieli ahingũrire ihingo Jehova na ndirica, agĩkũrora na agĩgũkaĩra erekeire Jerusalemu, ũguo noguo ngoro citũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ cierekera na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Reke guoko gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ kwaranĩria na andũ aya aku na kũmamenyithia wendo na mũbango waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tondũ nĩwe ũtũmanĩte nĩgetha Jehova ngoro cia andũ aya itwarane hamwe nawe. Nĩgetha mahoya mao maiguĩke na nĩgetha njĩra ciao ihingũke. Nĩ gũthaithana kwa ngoro citũ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ũtĩo na wambarario nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Thank you. Na karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV. Mũthĩ arĩ Friday ya tarĩki 19 mweri wa August kana wenana mwaka wa 2022 harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ wĩ Kenya na diaspora, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria mũkĩra ngeithi citũ rũcinĩ rũrũ kana hwaĩ-inĩ, no korwo nĩ hĩndĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ metoro thaa ici arĩa mariũkĩra thaa 9, nĩ njũĩ kũrĩ andũ makorwo mokĩra kũrĩa Gulf, nĩ njũĩ mathaa nĩ tũtwaranaga na Kenya, no kũrĩa mwena wa diaspora nĩ kũrĩ andũ mariũkĩra gathaa-inĩ karĩa ga mathaa ma thaa 10 thaa 9 cia Kenya. Koguo we wĩ toro na nĩ ũrĩũkĩra, good morning, nĩgetha tũgĩtwarane hamwe. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩtũrũmĩrĩra kwa kahinda karaihu kuma rĩrĩa twarĩ rĩndiũ-inĩ, twĩ macambĩki maingĩ tũtararecognizaga. Ndĩramenyire matũrũmĩrĩire kuma rĩndiũ-inĩ, tũtimaririkanaga. Ndekie he mũrũ wa ithe witũ harĩa Naivasha wĩtagwo Margaret. Na nĩ mũthigari wa harĩa njera. Anjirie ambire gũtũthikĩrĩria ndĩ anjirie harĩa ndaugire atĩrĩrĩ marũa maya ti makwa. O thĩinĩ wa Kĩgoco FM. Na ti rĩu. Back in 2019. There. Yeah. Okay. God bless you so much, Officer Margaret. That's good. Koguo arĩa othe matũrũmĩrĩire kuma kũrĩa rĩndiũ-inĩ, mũgeithĩke mũno makĩria, nĩ tũmwendete na nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo atĩ twambanĩrie na inyuĩ kũraya. Sure. Na nginyagia haha no mũkoretwo hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mami wa Eliza wa Narumoro nĩ mũtũrũmĩrĩri mũnene mũno makĩria. Wow. Ageithĩke harĩa arĩ. Mami wa Eliza wa Narumoro nĩ ahũraga mũno. Anjĩra tũtimũgeithagia na akoretwo agĩtũrũmĩrĩra kuma tũrĩ rĩndiũ-inĩ arĩ nja wa bũrũri. Onake hĩndĩ arĩ Gulf. Wow. Yes. Nĩ akoretwo kuo nake. Tũkenia nake hĩndĩ ya launching ya Charles King'ori. Aria mũmenyaga nĩ okire anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũngeithĩrie barothi. Ona ndendire nginya kũndutĩra ũira. Athire ngeithirie. Ũcio nĩ Eliza. Ũcio nĩ Eliza. Rĩu mami wao rĩ nĩ mũrũmĩrĩri witũ goma. Na andũ angĩ aingĩ mũno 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 makoretwo makĩnjarĩria. Na o handũ wathiĩ ũkaigua ũngeithĩrie Reverend Kefas na Pastor Ngaruiya, o handũ wathiĩ nĩ koguo nĩ mwendetwo na njĩra nguhĩ. Na Ngai amũkĩre ũgoci. Na nĩ mũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Amen. Na ona ta rĩu rũcinĩ harĩ mũndũ wahũrĩra na kĩarĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Ndikana njĩra Kĩgumo Mathare-inĩ kana gatũra karĩkũ, no kũrĩa Kĩgumo. Okay. Na ona ngũmwĩte ona tũingĩra nyandĩkĩre ka message na njĩra we arenda kwamba gũkuona before ona ũkĩte deliverance. Koguo ngwĩciria nĩgetha ndikariganĩrwo no ũkĩmwĩre wonagwo he mũthenya ũigĩte wonaga andũ no ũcio tu wa deliverance. Ũcio tu wa deliverance. Tuesday nyendaga kũingĩra kanitha-inĩ rũcinĩ rwa thaa 1 the whole day. Nĩgetha hote kuonana na andũ othe kwaranĩria nao. Na nĩ njũĩ Ngai akoretwo mwĩhokeku. Wow. Koguo tũgacokia ngatho kũrĩ andũ acio othe na mamenye nĩ tũmendete nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Amen. Ũndũ ũcio tũkamacokeria Ngai ngatho. Yes. Na men in uniform. Nĩguo. Tũkamatĩa mũno. Oi, matongoretio nĩ Mary. Nĩ Mary arĩ harĩa Juja. Thika Road, Kenyatta Road. Ko Kenyatta Road? Koro ya harĩa Kenyatta Road. Oh. Na koro kwa NPS, National Police Service. Yeah. Na he ũngĩ rĩrĩ, kwa NPS tu. Nĩ rĩtwa rĩake rĩrora, Ngai Mwathani nĩ ora. Na he madam ũngĩ wĩtagwo Lucy, akoragwo kũrĩa Kĩrĩrĩcio Police Station. Okay. Na andũ aingĩ mũno na Mr. Otieno, Corporal Otieno e Kitengela Police Station, Madam Kayo e kũrĩa Kenyatta Battalion. Ti Battalion, Kenyatta Barrack, ndi battalion yanyingĩrĩire kũ. No nĩ tondũ Lang'ata yatũra ĩtagwo ũguo. And many etagwo nĩ CID, nĩ DCI, akoragwo Embu na rĩu ararehirwo Murang'a. Ona harĩ mũrata wakwa mũno kũrĩtwo tũkĩaria mũno hĩndĩ ya gĩthurano, akoragwo kũrĩa headquarter nĩ DCI ĩtagwo Kĩmani. Na twambanirie nake arĩ o Kĩno. Wow. Ti Kĩno, Kabete. Kabete. Twambanirie nake arĩ o Kabete. Arĩ mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM mũno. Na acio ndĩranũtie no mũikari wa area ĩno. Rĩu nĩ arahũragire mũno tũkorwo tũkĩarĩte nake gĩseason kĩu kĩa gĩthurano. Na nĩ mũrata witũ mũno. Ngeithagia mũno we etagwo Mũgo, twĩ Kĩgoco FM. Etagwo atĩa? Na hĩndĩ okire nginya twĩ studio agĩkũgeithia na agĩthiĩ. Oh, etagwo rĩrĩ, akoragwo banga-inĩ. Akorwo banga-inĩ. Etagwo Paul Nyoro. Ehe. Ĩĩ, etagwo Wow. Nyoro. Nĩ okaga nginya kũngeithia ndĩ studio. Twĩ studio na tũkorwo kũu Makĩhũra studio. mũriũngo. So men in uniform, inyuothe nĩ tũtambũraga nĩ services. Ona Edgar Ruya. Yeah, Edgar Ruya. Edgar Ruya na Dani Mugo. Yeah. Acio othe nĩ Dani Mugo na atũrũmĩrĩri. madam ũngĩ ũrĩa akoragwo kũrĩa na Ngai nĩamũririkanire. Madam witũ nawe etagwo atĩa? Ũrĩa nĩ gũkũ Kitui. Etagwo rĩrĩ. Ndũgatũhũre tondũ nĩtwariganĩrwo rĩtwa ĩ, no No niĩ etagwo Tabitha. Tabitha. Ĩĩ. No mie Tabitha nĩ wa gwitũ by the way. Wow. Na Madam Lucy e kũrĩa Olkarau. Ĩĩ, nĩ ngũrigwĩtwo ariganĩrwo nĩ Lucy wa Nĩ Olkarau. Lucy, Nĩguo gwetire harĩa. wa kĩrĩrĩ Na ndarigwo. Jane, haya na Kimani, othe nĩ anene a borithi. No niĩ mangenagia he ũmwe ĩrĩga gwĩka atĩrĩrĩ, ndĩ haha driving, ti driving, ngĩ cross bridge ya Allsops rĩ, ndiũĩ kana nyoneire windscreen-inĩ akĩndũgamia, agĩcoka agĩtua na gũtirĩ ũndũ eka, rĩu ndũgamĩte we nĩambĩrĩria mĩhang'o yake, agĩcoka agĩkanjĩra ikũrũkia gĩcicio. Thĩ ti barũthi geithĩka, ngwendaga gũkũgeithia, coka ngĩthiĩ. Wow. Koguo rĩ, they are also GSU makoragwo na nĩ mathikagĩrĩria nginya kĩgoco Na mũno. madam witũ Achieng nĩ Mũjaruo, but nĩaiguaga Gĩkũyũ. Wow. Alinituma salamu jana. Achieng from Kitegera Police Station. God bless you so much. Wow. Salamu nimefikisha. Na Major Najib. Major Najib nĩ mũrata wakwa mũno no nĩ ahũrirwo transfer all the way from Athi River Police Station. Wow. Anjĩrire atwarirwo kũu itangĩririkana. Na Ngai witũ amũrathime mũno OCS. Na OSPD ũngĩ mũrata wakwa ndikwenda kũmũtangũra, anjĩra ndikamũtengũre. We love you so much. Na gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria ti kawaida. Nĩguo. Na nĩ tũĩ mũrĩ a bata nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na arĩa othe tũtanageithia tondũ rĩngĩ nĩ aingĩ na mauga pastor wa ndũgĩrĩra tondũ he maitũ Na please mwatuona nginya bara tũgeithagiei. Tũgeithagiei tu. Mũthenya ũmwe ndĩrathire rĩrĩ harĩa Naivas atĩ kũgũra matunda, ndarĩkia ndaigua mũndũ anjĩra atĩrĩ, oi Pastor Ngaruiya, zako ni mimi nalipa. Ndamũria, haja hunijui, lakini kuna wakati ulinikuta airport na ukaniassume. Let me tell you, ingĩariganĩrwo rĩu nĩ kũrĩa airport matongoretio nĩ mũtraffic ũkoragwo nona check-in ĩrĩa ya mbere ya kũrĩa bara-inĩ. He mũtumia ũkoragwo hau. Wow. Na I think ndamũcĩvĩte thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ, onake ageithĩke mũno tondũ ndingĩenda riganĩre, ndarĩhire nginya rĩtwa rĩake ngwĩciria thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ ndamĩcenjia ngĩte details. Akoragwo hau ageithĩke mũno. Wow. Na harĩa andũ makoragwo harĩa check in, harĩa rĩu waingĩra kũrĩa thĩinĩ check in, he madamu ĩkoragwo hau, ĩno ya Jambo Jet na ĩrĩa ĩngĩ ya 748. Ĩrĩa Na ũcio wa 748 Terminal 2. ndanotire nĩ wa itũra ritũ. Akeithĩke mũno Rĩu makĩria. ũcio andĩhĩire akĩnja uliniassume airport, but we love you so much. Akĩnja mimi ni police officer and we love you so much, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. No arĩa angĩ ũmũthĩ ngwendaga gũtambũra men in uniform Nĩguo. mũno tondũ mũrĩ a bata mũno. Yes. Na Anthony wa kũrĩa, he is a cop, not a corporal, kaindi kamwĩta corporal na ena kitengo ya juu, ni sergeant, e kũrĩa Kĩganjo college. Na he pastor ũngĩ na nĩ OCS, e kũrĩa kũndũ gwĩtagwo, e kanitha mũnene mũno na nĩndĩrathiĩ kũhunjia gwake na nĩ OCS harĩa hetagwo Narumoro, rĩu kwa ũrĩa kwa mwarĩ wa ithe witũ, Chaka. So Ngai witũ amũrathime mũno mũno na So, mwĩke. Na Chaplain nĩtũmwendete. Kamau nĩwe ũrũgamĩrĩire Murang'a yothe ũhoro wa gospel. God bless you so much. Na Mungu akaweza kuwatendea mema na hata wale na Thiga e harĩa Gatũndũ, ona ũmũthĩ nĩtũkuonana nake. Atũmirwo harĩa Gatũndũ, twarutaga wĩra, oh, tũtiarutaga wĩra nake, ndauga atĩa, na acio othe nĩma anjĩrie compromission nĩ akuire. Wafula nĩ akuire, Acerembe ndoĩ kũrĩa mathire, Wafula ndoĩ, Wafula nĩ akuire. Rĩu anjĩra mũndũ wa Ngai, no menya Ngai harĩa agũtwarire, koguo tuona tarĩ ithako weka ũrĩa wekire. No ngĩkĩmwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũmwendete andũ othe me diaspora, mwĩ gĩkeno gitũ na thayũ witũ, na thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria. Kenda mbũre andũ aingĩ nona Yeah. aya me haha matwĩroragĩra still, arĩa hihi makĩrĩ diaspora na kũrĩa kũngĩ na Gulf. Yeah. Rĩu Susan rĩ atwĩroragĩra haha CFF Kikuyu. Wow. Ĩĩ. May So, God na bless by the way nĩ wega nona ũgĩtwandĩkĩra twĩrage wĩha. Twĩrage mũndũ wĩkũ. Onokorwo wĩ sociani, tondũ anotire sociani rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Yeah. 90% nĩ manjũĩ no metuaga matinjũĩ. Na kwĩrĩ mũndũ he hĩndĩ ndokire kũdedicate nyũmba haha kĩanda na ndikũgweta nĩ ha. Rĩu thiĩte magũrũ nĩguo Nona nginya thiake. haha kuma studio, Ĩĩ. nyũmba ya gatatũ. Ona nyumba ya gatatũ kuma ya kerĩ ĩ tondũ kũhetũka ĩno ĩyo ĩngĩ. Ndamuona. Nginya tũkĩaria nake hau tũkiuma tũgĩteretanga tũkĩhoerwo hau kwanja njĩrĩrie pastor unaniombea hapa. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩũka ngĩhingũra nyũmba ĩrarĩ na haha. Wow. Na mũrĩ a bata mũno. Rĩu koguo rĩ mũgatwĩra kũrĩa mũrĩ ta rĩu Susan CFF Kikuyu, Jesus Family TV me kũrĩa Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Mũthithi Ndũnyũ. Wairimũ wa Ngeithĩka, Mother wa Njirũ, thank you. Penina Benjamin, asante. Sara Bugua, Monica wa Njikũ, Mother wa Njirũ, mũndũ gwĩtwo Blessed Daughter of Yahweh, Jane Shiro Adhiambo, Spencer, Rosemary Blessed, Peter Jenga, Faria, mũndũ gwĩtwo Beth wa Njikũ, na nĩ ndona Jane Shiro, Ann Petnish, mũndũ gwĩtwo Regina David, Grace Mugai, Patricia Mitinda, Nita Yellowish, Lea Blessed, Shalmith Munene, mũndũ gwĩtwo Nawashia Ventures, na no ngĩnguonete gũkũ James Chega nĩ ngũkuonete, Alice Njoki nĩ ngũkuonete, na harĩa nginya Grace Mutai na mũndũ gwĩtwo Beth Wanjikũ kũrĩa Gulf geithĩka mũno mũno makĩria, na Tabitha Wanjikũ haha Buruburu atwĩra haha Buruburu, Eunice Wairi Mwera Ng'ata, thank you. Alice Mugwero akĩrĩ harĩa bypass, Peter Jenga Fama ndakĩrĩ Dubai, Monica Wanjikũ kũrĩa Albertine Sudi, thank you so much. Nĩ wega, by the way, Njoroge wa Cũ nĩ haha bypass, nĩgetha twathiĩ bypass tũkera andũ ta rĩu ndĩrathire Gĩthũrai ndĩrakora andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra ngĩcuka ũguo. Rĩu ti ũguo he madam rĩrĩ mũborithi haha rĩruĩ nona etagwo rĩrĩ kai nĩ ariganĩra rĩtwa mũborithi ũrĩa haha rĩruĩ, haha rĩruĩ hau Gĩthũrai rĩ ũkĩrũga reri rĩ hau heta mũthigari ũkoragwo hau, madam aranjĩra atĩ njũke ngũgĩthi mũno na nĩ cambĩki witũ mũno. Na madam, God bless you so much. Na ũndũhũrĩre thimũ tondũ namba yaku ndina save. Na ndĩrakorire nginya nĩ na my brother mũno. Okay. Beth Wanjikũ South C, Faith Gĩthigie Thika, Jane Mũrungi M Umoja ko o haha ũguo, Benson Kariũki Mũrorongo, Ania Ikambe Kiambu. Nĩwona andũ othe aingĩ me gũkũ no tũgeithagia diaspora na ngao. Aya makarigana. Ona marĩ o haha. He mwarĩ wa ithe witũ Nyayo Estate ona ndiĩ harĩa ĩrĩ wega anjĩrire atĩ tũgeithagia andũ a Gulf. Beth Wanjikũ South C. Wow. Ũguo wa Mũrorongo. Haya Ania Ikambe Kiambu. Yeah. Nĩ ũkuona andũ othe marahota kũigana makĩgeithagio hana njĩra ũkĩgeithĩka mũno makĩria. Yeah. Na tũgeithie andũ othe matwĩroragĩra na ti Agĩkũyũ. Wow. Ah, ta We salute you all. ta andũ mena haha arata aitũ a kuma kũrĩa Eastern. Ikamba. They are Imagine so nginya arĩa many. ũtũmaga gwitũ kanitha-inĩ. They are so Aye, many. na ku ndũkĩmatavia na Kĩkamba you nĩwĩzi kũneana Kĩkamba ũkani nĩwĩzi kũneana Kĩkamba nĩwĩzi. Njigua makiuga Yesu ataiwe. Yeah, mauga Yesu ataiwe. Ataiwe sana. Ataiwe sana. Ndiye mutangie, ndiye mutangie ni kusema nimeokoka. Ah, okay. Yeah, wapendwa wengine wanatusikia kutoka Kisii wawili na kuri arĩthi witũ matũthikagĩrĩria me rĩrĩ Kimiriri, Turukana na mũtungatĩri wĩkuo wĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa mwaka-inĩ wa Ethiopia. Na tũmaka araumire Ethiopia aroka kanitha-inĩ gwitũ mwaka-inĩ wa Ethiopia na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ũraumire Rondwa aroka nginya kanitha-inĩ gwitũ Deliverance. All of you, God bless you so much. Arĩa othe mwĩ Western na nĩ mũtũthi iguaga mwĩ Uganda, twĩ mwarĩ wa ithe witũ Uganda na twĩ mwarĩ wa ithe witũ korwo Dar es Salaam kũrĩa Tanzania na nĩ atũthikagĩrĩria mũno na Ngai anamũtũma igũrũ rĩa kĩgongona gitũ ona tũgĩaka kĩgongona nginya gũke kagĩo mũrigo gũkũ Ngai ambĩte kũmwarĩria nake Ngai auga nĩ akũhe mũrigo andũ a barũthi ne kũrĩa Dar es Salaam na kwĩ hĩndĩ nginya Ngai amũheire na mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime mũno kũrĩa Dar es Salaam na Mungu akubariki sana na akutendee mema na akushindanie na awabariki sana nyote ambao mmekuwa wa baraka katika partnership in the Farodhi TV in Kingdom Seekers ona kwa Pastor Kevin na kũrĩa kũngĩ. It is not in vain to serve God. Tondũ mũrĩ arata aitũ inyuothe. Yeah. He mũndũ nderire atĩrĩrĩ, he mũndũ nĩkĩo aiguire ndakwĩra ona ira ndaingĩrire ndakora Pastor Keva o hĩndĩ ĩno ndaingĩra ndĩrona Pastor Keva ndaingĩrĩte ndauga nyingĩre aingĩra ndĩrauma and I delete it because that is honoring the gospel and to make the gospel to be respected because ya kwamba we are preaching one gospel and we thank God because ashirika aya othe monekire kũhetũkĩra Farodhi TV. Na ngũmera atĩrĩrĩ, namba ĩno ndĩrĩkĩraga haha rĩ nĩ ya mawoni. Ũngĩkorwo na woni o wothe kana kĩũrio gĩothe ũkwendaga kũria ona private session nĩgetha ndarĩkia ngathomera Pastor Ngaruiya onokorwo ti haha rĩera-inĩ tondũ kũrĩ andũ mageragia gũkũnyita matikũnyitaga. Koguo namba ĩno ndekĩra haha ya 0798008008 ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe twĩ rĩera-inĩ no ũkĩũrie hau. Ũngĩkorwo na woni o wothe kana kaũndũ ũkwendaga kwĩra Pastor Ngaruiya na ndũramũnyita no mahũthagĩre namba ĩyo, nĩgetha tũgerie kũmĩhũthĩra namba ĩno rĩera-inĩ nĩgetha At least mũndũ wothe akaigua nĩ araiganĩra. Iyo no ikorwo na woni o wothe, nyandĩkĩra hau kũhetũkĩra message kana WhatsApp, nĩgetha tũhote kũmũtungatĩra ũrĩa inyuĩ mũngĩenda no na wega makĩria. Na wega makĩria. Na no ndĩaugire atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ guoya ũrĩa na baruthi nĩ arutĩte wĩra mũnene. No ndomia deliverance ya tene tene, ndingĩahotire kũhũrĩra mũndũ thimũ kana ndĩmwĩre ũndũ. Ona ũndũ ũyũ nima, ũngĩenda ngũhũrĩre thimũ, nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp. Nĩ ndĩ bia ya kũhũrĩra mũndũ atĩ ngiri ũguo ĩkehũrĩra mũndũ ng'ania, tondũ wa mbere, I respect you, nĩ ũrĩ na family. Number two, I respect you nĩ tondũ wĩna wĩra. Ta rĩu andũ a gaf na kũrĩa kũngĩ rĩ, ndũngĩmahũrĩra thimũ o ũguo. No ũmũhũrĩre thimũ ĩnyite ĩhũrithanio thĩ. No ũhũrĩre mũndũ e US kana diaspora e wĩra-inĩ, butwo wĩra kuma hau. So the reason, na he mũtumia ũrangenirie mũno wĩtagwo mama, na nĩ ngũmũtambũra ũmũthĩ, ũrĩa mwanengerie taito yake ya Boston, ti ya Boston, ya Boston. Nĩ Boston. Yeah, ũrĩa mwanengerie taito yake etagwo Mama Kamari. Na yesterday arahũrĩra thimũ, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Pastor, niĩ ũndekere tondũ ndagũkuaga ũru, no hĩndĩ ndamenyire ũrutaga wĩra, I forgive you." Na rĩmwe nginya nĩ nyingĩraga mĩtambo-inĩ ũtukũ, andũ makanjia, "Pastor, tunakusii, go and rest." Ũngĩrora ta juzi, he handũ ndĩrathiĩte police station o handũ we kuona mũrata wakwa wĩtagwo Wacira, nginya andũ maranjĩra, "Pastor, baume online, just get rest." So ũngĩenda ngũhũrĩre thimũ tu, please, nĩ ũrenda thimũ, just SMS me, I'll call you. Rĩmwe ndĩtigagĩra tondũ rĩngĩ rĩrĩ wahota kũhũrĩra mũndũ, okay, wamepata watu wengi sana. Ta rĩu ũgakira ũguo, mũndũ akaboeka akona atĩ nĩarenda gũthiĩ swimo. Ah, ndaigua Ngai anjarĩria ũndũmĩre 2000, na ũmũthĩ ndĩrarĩa ranji yaku thaa ici. Rĩu andũ acio rĩ, monaga andũ othe ta marametia ranji kana marendete kũmeka ũguo wothe. So that is the reason. Na ũngĩndũmĩra mbeca ũkĩenda njĩke ũndũ kana thi kwanyu, woi, nyandĩkĩra kana woe namba ya secretary witũ wa kanitha, ũmũ remind. Na ũngĩenda kũribandĩrwo mbeca, niĩ nĩ njugaga I refund money with a good heart na njĩra o yothe. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ona ũngĩruta sadaka kana ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na ũkĩende, niĩ no ngũgũcokeria, ndingĩrega nakĩo, ndingĩkwĩra ũrarutĩire Ngai, nĩ ndĩroire. So God bless you so much. All right, thank you so much. Na ihenya mũno makĩria tondũ ndikwenda kũrĩa ndagĩka nyingĩ, episode ya mbere ya Kenya Movies Channel ĩkarekererio kiumia gĩũkĩte. Episode ya mbere ya The Maids kũrĩa YouTube thĩinĩ wa Kenya Movies Channel ĩgakorwo ĩkĩrekererio kiumia gĩũkĩte. We ũratũraga ũragie roima rĩ, movie ĩno ketaroka, movie ĩno ketaroima, kiumia gĩũkĩte nĩguo tũrarekereria the very first episode, na nĩ kĩndũ ũkũmiss gũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Koguo ya thimũ yaku, ingĩre kũrĩa gwa Kenya Movies Channel. Waingĩra gwa Kenya Movies Channel, ũsubscribe, make sure ndũkoime kũu ũtasubscribe-ĩte, tondũ episode ĩyo ya mbere tũramĩrekereria kiumia gĩũkĩte. Rĩu nĩngwenda wĩingĩre kũu nĩgetha ũgĩtigĩrĩre nĩ wa subscribe, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ah, nĩ ndĩroigĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Miami, na andũ mamenye gũtigarĩte mburoti 50 peke yake. Koguo we ũtarahotete gũkorwo ũkĩigithia kũrĩa Miami, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Global Residence Konza 1, nĩ tũrarĩkirie unit ya Arcade Konza 2, nĩ tũrarĩkirie na Konza 3 ciothe. Miami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu Miami taũni-inĩ. Tũrarĩkia. Koguo ĩkorwo biũ nĩ ũrarĩ interested na Miami Gardens kũrĩa Matu, nĩkuo tũrathiĩ ũmũthĩ. Tigarĩte mburoti 50 cia 250,000 with a deposit of 50,000, I mean 250,000 cash, nayo installment 280,000, deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na nĩ tũgũgĩthiĩ kuona tũima haha. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno gũkorwo ũgĩkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩa bata mũno, ndũkariganĩrwo movie episode ya mbere nĩ next week, Kenya Amen. Movies Channel. Tũingĩre kĩhunjio-inĩ rĩu. Maũndũ matanya matano marĩa Ngai abataraga kwĩ mũndũ. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makirĩte makeyũria ciũria nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, na makoria nĩkĩ Ngai atamaceragĩra kana akamarathima, kana ũkaiguaga ciama na morirũ ikĩrahwo nĩ andũ angĩ, kana ũira ũkĩrutwo nĩ andũ ũrĩa Ngai amekĩire. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra, kwĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ Ngai endaga, karĩ kĩ kĩndũ gĩkĩ Ngai atanyaga igũrũ rĩa mũndũ? Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai, tondũ nderwo ndĩ na ndagĩka nini, reke ndĩmarutĩre wĩira tondũ nĩ twarĩa nyingĩ nawe. Ici ingĩ ciatigara nĩ nini mũno kũringana na time ĩrĩa ũnjĩrire tũrĩki, tondũ nĩ ũrathiĩ o haraihu. Na njuge ciugo icio, njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ mũndũ wa Ngai agĩrĩire gũtaũka. O ũguo tũkoragwo na matanya he Ngai, nake Ngai nĩ akoragwo na matanya igũrũ ritũ, na twarĩki gũkinyia matanya maya rĩ, Ngai witũ nĩ okaga akaheana anja. Ngai nĩ okaga gũcerera andũ ake, Ngai nĩ okaga kũrora andũ ake, na Ngai nĩ okaga gũtũngana na andũ ake. Na gĩkĩ nĩkĩo Ngai aroraga mũno hĩndĩ ĩyo arenda gũcerera andũ ake, na hĩndĩ ĩrĩa aroka kuonekera andũ ake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ a Ngai. Na baruthi, ndĩrenda gũthomera scripture ici na ihenya, na nĩ njũĩ tũkũhutia ciothe tondũ it is a biblical thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, tondũ mũndũ anehia, mũndũ anaruta nda, mũndũ anoragana. Baruthi, reke ngwĩre, nĩ harĩa twĩhagia mehia matofauti. Kũrĩ mũndũ wĩhagia na kwĩrirĩria, tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũtumia ũmwĩrirĩrie, nĩ ũrĩkĩtie kwĩhia. Kwĩhia nake. Koguo rĩ, ũrĩa ũngĩ, we no uge ndũratharia, no nĩ ũrerirĩria, ũgacoka ũkona ũngĩ akĩiya, ũkona ũrĩa ũngĩ agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũkamũjaji. Ũkamũjaji. Wanja ũru mũno. Na ũrĩa ũramuona. Na ningĩ na nĩ andũ arĩa Facebook ũkoraga andĩka atĩrĩrĩ, sinners judging their fellow sinner for sinning differently. Ira ndaugire atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matuĩkĩte deputy Jesus, kũrĩ andũ matuĩkĩte deputy Jesus nowadays. Nĩo matuagĩra andũ kũringana na ũrĩa mamonaga. Na nĩkĩ baruthi, he kĩndũ kĩmwe Ngai aranjarĩirie. There is a time ndĩrarĩ fasting, na koguo ndũkori ndĩrahĩnjio nĩkĩ, na ndĩkĩo ũronire ngirĩte. I was nderire Ngai, "I need to have a serious business with you." And the time I made a decision with God, ndauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ndamenyire I need to have a dry fasting, na kĩrĩa ndĩakoragwo ndĩrenda kũigua mũgambo wa Ngai. That's what I told God: ndĩrenda kũigua mũgambo waku Ngai, na kũmenya he maũndũ matatũ ndĩrenda kũmenya, kana nĩ Ngai kana ti Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ndĩrathiĩ nginya mũciĩ na tũrahoya na mami na baba, na ndĩrakora baba ũngĩ wa kĩroho na tũraria nake, na hĩndĩ ĩyo Ngai aranjarĩirie ciugo ici rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ ndaugire Ngai ndakanareke. Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ, ndũkanekũanĩre nĩgetha ndũkaneke atĩa? Ndũkanekũĩrwo. Koguo hĩndĩ ciothe wanekũĩra mũndũ rĩ, ũhingũraga key ya gwĩkũĩrwo. Ndĩrenda ũnyite ciugo icio thĩinĩ wa Mathayo 7 na nĩ Mathayo 6 kana 7. Ta tũthomere hau ndagĩka speed, nĩkĩo ndakwĩra twĩna scripture nyingĩ tũrathoma. Yugaga atĩrĩrĩ, ta tũrore Mathayo 6 kũrutia mũhari wa 1. Ĩ nĩ Mathayo 6 kũrutia mũhari wa 1 kana 7 kũrutia mũhari wa 1? Tũthomere. Wow, ndeciria nĩ twacokereria. To God be the glory. Ngwĩciria no mathĩna marĩa anyway, so we are back. Ngwĩciria mwena wanyu wĩ sawa. Mwĩroreri no ũkĩtwĩre. I think everything is very much in order. Tuma kũ? Tuma Mathayo. Tuma Mathayo 7 kũruta mũhari wa 1. Ĩĩ. Yeah. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Ũguo nĩguo Biblia yugaga. Koguo hĩndĩ wambi gwĩkũanĩra rĩ, nĩ mũrango wĩraga Ngai ũka rĩu ũthuthurie. Nĩ ta kwĩra Ngai, nĩ ndakũhe access. Ngai aragũkirĩirie ũguo atarĩ na ũru nawe. Ngai ndararĩ na mbara nawe, aretagĩrĩra ũcenjie. No rĩrĩa wambi gwĩkũĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ wamwĩra amba ũke ũndiru nami first of all. No rĩu rĩ, kĩrĩa ngwendaga twarie ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, matanya maya matano nĩ marĩkũ? Wa mbere nĩ tauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mehagia. Ngai kĩrĩa endaga nĩ gĩkĩ, ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 kũruta mweri wa 12. O hau hau gũthoma hau thutha. Torobu. Yeah, kuma 12, 13, tũthomere 14 because of our time. Nĩ ũndũ wakorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao, nake Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩmuohagĩra inyuĩ. Itanya rĩa mbere rĩrĩa Ngai abataraga mũno thĩinĩ wa igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness kana kĩndũ gĩtagwo repentance. Na nĩkĩo nginya Isaia chapter 1 from verse 18, "You are come and let us reason together." Ũkai tũcire, onokorwo mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũ. Matanya ma Ngai marĩa Ngai ethaga rũcinĩ na hwainĩ, nĩgetha atuĩke mũrata waku, nĩgetha atwarane nawe, nĩgetha akinyũkanie nawe, nĩgetha akũrathime, nĩ ihoya rĩrĩ. Na nĩkĩo Jesu, arutwo a Jesu makĩra Jesu, "Tũbundithie kũhoya." Jesu akĩrora andũ aya marauga mabundithio kũhoya, nĩ mahoyaga. No andũ aya nĩkĩo marigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mahoya ma ciana cia Jona, arutwo a Johana, maracokerio mahoya mao, Nĩkĩ kĩratũma arutwo a Johana mahote kwĩgirĩrĩria? Nĩkĩ kĩratũma Ngai akorwo hakuhĩ na ciana cia John, cia John mũbatithania Johana? Makĩra Jesu, tũbundithie kũhoya. Jesu akĩmarĩkia kũmabundithia mahoya, no akĩmera mũhari wa 14, keep this in quotes, rekagĩrai acio mamwĩhagia, nĩ tondũ mwamarekera, nake Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ nĩ akamũrekera. Matanya ma Ngai nĩ kũrekanĩra. Matanya marĩa Ngai endaga nĩgetha akũrathime na atuĩke mũrata waku, ũngĩgĩtwarana atĩa na Ngai ndũrekanagĩra? No we nĩ ũrenda kũrekerwo nĩ Ngai, na Ngai arenda ũmũtũkie na ũgere njĩra-inĩ ciake na ũmũhane. Koguo Ngai arauga atĩrĩrĩ, na mũtũrĩre ũrĩa arenda nĩgetha matanya marĩa arerĩgĩrĩra nĩgetha ũtuĩke mũrata wake wa hakuhĩ nĩ ũhoro wa kũrekanĩra. Biblia yauga angĩkorwo ndũrekanagĩra, Ithe witũ nake ndageka atĩa? Arĩkũrekagĩra. Ndarĩkũrekagĩra. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai age gũtwarana nawe, kĩrĩa gĩtũmĩte irathimo cia Ngai ciage, kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai wone Ngai ta kũrĩa aiyĩrĩirie, ona ti mehia marĩa wekire, nĩ tondũ wa kĩrĩa waregire kũrekanĩra. Na ndiauga andũ meke mehia, ũnyite wega, tondũ andũ kĩrĩa maroraga rĩ, nĩ kũrora kana andũ nĩ maramenyire nĩ marehirie. No Ngai kĩrĩa ararora, ararora atĩrĩrĩ, nĩ ũrekagĩra acio makwĩhagia. Ũngĩtũcokia hau thutha ĩyo, twĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩtũ agĩtũthomithia ihoya rĩa Ithe witũ rĩ, auga atĩrĩrĩ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo Aya, tacokia hau igũrũ kidogo. No tũrekere mathirĩ maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ. Ta njĩyũrie, barũthi, tondũ nĩ ũrenda Ngai kũnyitana na mahoya maku rĩ, tondũ matanya maya nĩmo Ngai arabatara ũgĩthiĩ mbere yake kũhoya, ũgĩthiĩ gũthengerera ũthiũ-inĩ wa Ngai. Ona tiga kwamba kũmũririkania maũndũ marĩa waneka, tondũ macio nĩ oĩ. Kĩrĩa matanya arenda nĩ auga atĩrĩrĩ, Jesu akĩbundithia arutwo akĩmera atĩrĩrĩ, nĩgetha Ngai atwarane na inyuĩ rĩ, tũrekere mehia maitũ kana mathirĩ maitũ ta ũrĩa tũrekagĩra arĩa mena mathirĩ kana arĩa matwĩhĩirie. Na Jesu arĩkia kũbundithia arutwo mahoya rĩ, akĩmera atĩrĩ, hau mũico akĩmera, inyuĩ mwarekera acio arĩa ithe wanyu, niĩ hana ta Ngai nĩ ngariganĩrwo nĩ mawaganu manyu, nĩ ngariganĩrwo nĩ maũru manyu. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩratanya thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha tũtwarane nawe. Ngai ndatwaranaga na andũ matoĩ kũrekera. Ngai ndarathimaga andũ matoĩ, tondũ Ngai nĩgetha akũrathime no nginya mũkorwo mwĩ ndũgũ nake. Aigua. Na gũtuma ndũgũ na Ngai rĩ, ti gũtinda kũrĩa ũkiuga, baba nisamehe. Nĩ ũka wĩre barũthi, barũthi, nĩ ta rĩu ngũhĩtĩrie, ũrege kũnjĩra na ngoro yaku ĩritũhe nĩ niĩ, na ngoro yaku ĩremwo nĩ gũtwarana na niĩ, na ndũrahota kũnjĩra, njĩta ũnjĩre, Pastor Ngaruiya. Na niĩ nĩ nyendete rebuking mũno. Ta rĩu he mwarĩ wa ithe witũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndakwĩrire ũthi gwitũ ũgatũhoere mũthenya mũna, na nĩ wamenya mũthenya ũcio ndarĩ kũ? Thibitarĩ. Nĩwaririkana kũrĩa Naikuru? Ndĩ thibitarĩ ngĩrigwo ũrĩa ndĩreka, njikarĩte ũndũ ndukanĩirwo, maũndũ nĩ maritũhire, na ndathiĩ kũria kũrĩha twerwo nĩ 200,000. Nake ũyũ mande nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũgũka kũhoya gwitũ rĩ, cokia mbeca. Ũgwĩka atĩa na ndũrahota kũmĩra atĩrĩ, ndĩ thibitarĩ, ndĩ na mũrwaru, ndĩrahota kũrora na kĩ na ndũ na ndũ? Ndĩrenda ũnyite ciugo icio, nĩ tondũ ngoro yake nĩ yaritũhĩrwo rĩ, ũkaũnjĩra, Pastor Ngaruiya, njokeria mbia ciakwa. I'll do so with a good heart. Na wona ndianginyĩra rĩ, barũthi haha ndanoka ngakwĩra, hei mbeca ngũcokia. Tũkĩrĩkia, mũndũ akahũrĩra thimũ akanja, ah ah, ndikugaga ũguo, no nĩ ũguo akũnjĩrĩte. And I frank like that, tondũ kĩrĩa Ngai endaga nĩ rĩrĩ. Bibi yuga angĩkorwo ndũkũrekera mũrũ wa thoguo, ũngĩtũthomera handũ Bibi yaugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩthiĩ kwĩ mũthamaki ena mathirĩ. Mũthamaki akĩona mũndũ ũyũ ndangĩhota kũrĩha thirĩ ũyũ. Mũthamaki akĩmwĩra, nĩ ndakũrekera thirĩ, thiĩ na thayũ. Bibi yuga atĩrĩ, agĩthiĩ na njĩra umĩte he mũthamaki, agĩtũngana na mũndũ warĩ na thirĩ wake mũnini, akĩmũnyita ngingo, akĩmũita, akĩmwĩra, ngũkũrekia ngingo wandĩha thirĩ wakwa. Riboti ĩgĩkinyĩra mũthamaki. Mũthamaki akiuga mũndũ ũcio anyitwo, aikio thĩinĩ nginya akarĩha thirĩ wakwa. So kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo na forgiveness thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mehingĩrĩirie irathimo, ihiko, njĩra cia Ngai, ũtungata na kĩrĩa Ngai abangire gĩgakorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Kũhĩtĩrio Ngai nĩ oĩ nĩ mahĩtĩirio, maũndũ marĩa magereirio Ngai nĩ oĩ, no Ngai arenda atĩrĩrĩ, atĩ rekagĩrai. Itanya rĩrĩa ndĩrenda kwĩ mwana wakwa nyendete nĩ andũki ta rĩu Nyambura waku rĩ, bwana asifiwe sana. Mwana wa ithe witũ arĩ njũĩ wa kũhũra anjĩre, Pastor Mugawa wa Nyambura, wa Nyambura, na ndĩrona barũthi ta atarĩ kairĩtu. Tuge atĩrĩrĩ, Nyambura waku rĩ, Mamenyeire kũ? Niĩ ndiũĩ. Marona ta itarĩ kai. Atĩ hĩndĩ ciothe rĩ, No nĩ aritũ. Andũ rĩ, ngwĩra andũ makũĩ gũkĩra ũrĩa wĩyũĩ. Andũ nĩ moĩ nginya kĩrĩa ũrarĩire na matirĩ gũkũ Kenya me ngabu. Rĩu ndĩrakwĩra tigana na kĩrĩndĩ. Nonire kura cigĩtarwo andũ maramenyaga nginya nĩ cigana ciaingĩra ona itarĩ yaumĩra kwa ABC. Koguo tigana na kĩrĩndĩ. So nyambura waku rĩ, oke arĩe cukari. Arĩa cukari rĩ, aigue ũgĩũka agũteng'erere ngari-inĩ, akwĩre, "Daddy, I love you so much, daddy, and I'm very sorry, na nĩ njĩhirie, nĩ ndĩire cukari." Ũkwĩra mwana ũcio ũkuoya slippers ũmũhũrĩte? Yũngĩ ũkamũria atĩrĩrĩ, oke akwĩre atĩrĩrĩ, "Dad, katoto ka neighbor ni kabaya, sijui nini nini nini, na kalinikwaruta hapa," ona gatemetwo nĩ ũkũhũra. Na hau no andũ a Ngai magaga matanya kũmenya matanya ma Ngai. Itanya number one nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness, nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrekanĩra. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai atwarane nawe kũndũ kũraihu, na angĩkorwo nĩ ũkwenda kumĩrania na Ngai, itanya number one kĩrĩa Ngai arabatara kũrĩ we nĩ kĩndũ gĩtagwo forgive the others. Angĩkorwo barũthi mũndũ mũthikĩrĩria wa Ngai, kĩrĩa Ngai arabatara, forgive the others, because when you forgive the others, the Lord who is at in heaven will forgive you. Will you enable to forgive your mother? Will you enable to forgive your father? Will you enable to forgive those who wronged you, arĩa makũhĩtĩiri na matuaga matiakũhĩtĩiri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Matanya marĩa Ngai arabatara, itanya rĩa mbere, nĩgetha mahoya maku maiguo, andũ nĩ matige kũhenia andũ atĩ mahoya kĩrĩa gĩgũtũma Ngai aigue mahoya nĩ sacrifice. Ah, ah. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa Zakaraya, na thiĩ ũthome thĩinĩ wa Mika, Maraki 1, anga nĩ twathomire nawe ĩhĩndĩ ndathomire gwitũ kanitha-inĩ, 1 kũrutia mweri wa 6, na Isaia 1. Biblia yuga, nũ kũnjokeria mũrango wa kĩgongona gĩakwa? Andũ aya matigoke gwakia mwaki burĩ kĩgongona-inĩ gĩakwa. Ngai akiuga, ihoya niĩ kĩrĩa ndĩrabatara kũrĩ inyuĩ nĩ ngoro ĩtambũrĩte. Niĩ angĩkorwo ndĩ ithe wanyu rĩ, ta tũthomere kiugo kĩu ndigatondoire mũno. Mika, Maraki 1 kũrutia mweri wa 6, Maraki 1 kũrutia mweri wa 6, na nĩgetha tũhote gũtaũkwo na tũhote kũmenya na kũhingũka maitho maitũ mbere ya Ngai, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ Ngai witũ ethaga, nĩkĩ gĩkĩ Ngai witũ atanyaga kũrĩ ithuĩ, nĩgetha etĩkĩre gũtũcerera. Ti magongona mangĩtũma Ngai acere, ti maũndũ macio manene, no nĩ about forgiving the other na kũmũtambũra hana ta Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo Ngai endaga. Ũũ nĩguo Ngai atanyaga kũrĩ andũ ake. Anjĩra Maraki kana Mika? Maraki. Oh. Yeah. Mika. Ĩ hau Maraki nĩ ya mũico, ona ndĩ ndona nĩ ũkinyire Maraki 1 kũruta mweri wa 6. Maraki 1 verse 6. Ndĩrabatara macicio. Nĩ kũtũraga matawa. Thĩna ti waku. Nĩ kũmenya gũthoma. Thimũ. Rĩrĩ ndemwa nene thimũ-inĩ. Na theri wa thimũ. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra ũũ, inyuĩ athĩnjĩri Ngai, mũmenagĩrĩria rĩtwa rĩakwa. Atĩrĩrĩ, githĩ mwanake ti gũtĩa ti gũtĩa atĩaga ithe, onayo ndungata ĩgatĩa mũmĩathi? No rĩrĩ, ona ndakorwo ndĩ mũciari rĩ, gĩtĩo gĩakwa gĩkĩrĩha? Nĩ Ngai ũroria kĩũria kĩu. Ĩĩ. Angĩkorwo ndĩ mũciari, gĩtĩo gĩakwa gĩkĩrĩha? Na ndagĩkorwo ndĩ mwathani rĩ, na ndagĩkorwo ndĩ mwathani rĩ, gwĩtigĩrwo gwakwa gũkĩrĩ kũrĩkũ? No inyuĩ mũragia atĩrĩ, "Tũmeneire rĩtwa rĩaku atĩa?" Githĩ mũtindutagĩra irio irĩ thahu kĩgongona-inĩ gĩakwa? Na mũgacoka kũnjũria atĩrĩ, "Tũkũgwatĩtie thahu nakĩ?" Githĩ ti gũtua mũtuĩte atĩ metha ya Jehova nĩ nyararĩku? Tondũ rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ ndumumu ituĩke cia ihaki, mugaga hatirĩ ũũru, na rĩrĩa mũkũndutĩra nyamũ iria ithua ona iria ndwaru, mugaga hatirĩ ũũru. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio rĩ, Kiugo kĩu kĩu gĩtagwo thomia mũthĩ. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio rĩ, amũkenerera hihi, kana hihi amwamũkĩra? Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmũũria. Mwari ũcio ũngĩ. Na rĩu ndakĩmũthaitha mũthathaiye Ngai nĩguo atũtugage. Akĩhota atĩa kũmwĩtĩkĩra mũmũrutĩire indo ta icio? Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũũria. Amba tũkinye tondũ twĩna Biblia yuga atĩrĩrĩ, Mbeca icio mũrutagĩra Ngai rĩ, citwarĩrei barothi wanyu. Barothi wanyu aciĩtĩkĩra rĩ, niĩ hana ta Ngai nĩngũciĩka atĩa? No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ ithe wanyu rĩ, gĩtĩo kĩa mũciari kĩha. Angĩkorwo ndĩ mwathi wanyu rĩ, gĩtĩo kĩa mwathi kwĩ ndungata ciake rĩ, kĩha. Tondũ andũ aingĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aka na nĩ hakwĩra ndungata cia Ngai, mũndũ wothe oka amba ũmũthikĩrĩrie, tiga kũmwĩtia sacrifice. Mũndũ aroka agakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩo twaugĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa ndwari na mũrimũ. Mũndũ nĩ oka he handũ hathire ũru na nĩ oĩ biũ, ũcoke ũkamwĩra ĩhĩ ndeciria ũrute mbũri ya mũmwe na ngũkũ na ũrute sacrifice ĩigana ũũ, na nĩkĩo Ngai arakemera sacrifice ici. Amba ũteithie mũndũ ũcio muonie atĩrĩrĩ, nona mũirĩtu ũcio wa gwitũ kanitha-inĩ ũrathire Sweden ĩyo, okire akĩnjĩra njĩra ciake nĩ hingĩku, na nĩ waiguire ngiuga nginya Sunday na Sunday hĩndĩ ya Thanksgiving na the lunch hour, na akĩruta testimony Sunday. Oka akĩnjĩra woi njĩra ciakwa nĩ hingĩku, ngĩmwĩra ndamũkemeire wabici, ngĩmwĩra atĩrĩ, enda ũkarudishia Mungu shukrani, hatirĩ handũ wĩhĩtie na gũtirĩ mbeca Ngai arenda, thiĩ ũgacokerie Ngai ngatho. Arathiĩ gũcokeria Ngai ngatho rĩ, thaa ici tũraria nawe Sweden, ũrĩa wekire ũhiki, wahikire nĩ mũthũngũ. Ũmenye mekire ũhiki, mũthũngũ agĩthiĩ, ũyũ akĩhingĩrĩrio nĩ thirikari. Rĩu akĩnjũragia mũhunjia nĩ maũndũ ngĩmwĩra tiga, tondũ nĩ wega gũteithagia mũndũ ũcio ũkamwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ handũ ha kũhera rĩ, hatirabatara mbia. Ha ningĩ karibe repentance. Angĩkorwo nĩ handũ ha forgiveness rĩ, Ngai ndarenda ũrute mbeca, arenda you forgive. Na nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, matanya marĩa Ngai arenda igũrũ ritũ rĩ, na harĩa Ngai arenda rĩ, ti magongona maya. Tondũ andũ aingĩ tũrutaga magongona tondũ nĩ twetio, tũrutaga mbeca tondũ nĩ twetio, no igakorwo nĩ kũ provoke. Provoke nĩ kĩ? Provoke, producer witũ, provoking the anger of God. Nĩ ta gũcogotha marakara ma Ngai. Ngai agũce, nĩ ta harĩa twauga ndũkanekũanĩre, wekũĩra immediately wambi gwĩkũĩrwo. Actually nĩ ũcogothi. Ĩĩ, nĩ ũcogothi, wambi gũcogotha Ngai. Ta rĩu wakira o ũguo nginya thimũ ya mũthuri waigua barothi auga, you know we love you. Wanyambura akauga what? Thimũ haha. No ndirakiuga andũ metetere na hau. No Biblia yauga hĩndĩ ĩyo wambi gwĩkũĩra, nĩ wacogotha Ngai ambi gũgwĩkũĩra hau hau thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩho njĩraga andũ a gwitũ kanitha-inĩ, niĩ gũtirĩ thakame yakwa ĩthambagia andũ, koguo niĩ ndingĩkũingata kanitha. Kĩndũ ngitagĩra nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ principle ũkĩingĩra kĩgongona gĩa gwitũ kanitha-inĩ. Nĩ moĩ kĩgongona gwitũ ndũngĩingĩra na miniskirt, kĩgongona gĩa gwitũ ndũngĩingĩra na mũbuto, na ti Ngai nĩ niĩ. Hau ndio tũtige kũigĩrĩra Ngai wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ũguo nĩguo. Koguo ũgĩũka kũingĩra praise team rĩ, nĩ tũrĩkanagĩra nawe nĩgetha ta rĩu nĩ tũgĩũka gũkũ gwaku rĩ, andũ arĩa wandĩkĩte gũkũ, tondũ wĩna andũ aingĩ wandĩkĩte rĩ, nĩ moĩ time ĩrĩa wĩkaga atĩa, ũingĩraga, na mahĩtania time ĩyo rĩ, nĩ makũĩ. Ithuĩ tũkũĩ side A, o makũĩ side A na side B. Ũngĩtwara na Ngai nĩ ũmenyaga Ngai side A na side B. Ngai nĩ Ngai wĩ tha, nĩ Ngai wohanagĩra ngiri na ngiri. Side B ya Ngai rĩ, nĩ Ngai ũngĩkũraga akwĩra ndigayanaga na ũgocira mũndũ ngũkũraga o thaa ici na ndigwo ndĩ nga. Ĩyo nĩ side B ya Ngai. So mũndũ wothe rĩ, nĩ arĩ side A na side B. So itanya rĩa mbere Ngai rĩrĩa abataraga is forgive others, not repentance ile unafikiria, is forgive the others. That's why the Bible, Jesu atwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkarekera acio makũhĩtĩirie, Ngai witũ nĩ agakũrekera. Nĩ kũrĩ andũ ũkuĩte na ũgĩthiĩ mbere ya Ngai wagĩrĩire kũiga andũ othe. Nakĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, ũtanamba kũruta sadaka yaku harĩa thĩ, amba ũiguithanie na mũrũ wa thoguo, ũcoke ũthiĩ wĩke atĩa? Ũrute sadaka. Na tũtige kũ-dilute kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndiendaga kũ-dilute kiugo kĩa Ngai atĩ nĩgetha nyendwo nĩ andũ. Hena rwĩmbo rĩrĩ rũinĩtwo nĩ ndikana ngũrũririkana, just a minute nyone haha. Rwĩtagwo rĩrĩ Book of Life, rũinĩtwo nĩ Nathaniel Bassey. Uga this is a story of one boy, agakĩrũheana kamwana keho gatuĩka, okay, rũgano rũkorwo rũkiuga atĩ ekorire kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũkirĩte, na akĩona ibuku rĩa hingo, akĩona araika. Nĩ gũkoma akomire, agĩcoka kũrĩa okĩrire akorire gwĩ kũndũ arona araika na makĩhumbũria ibuku rĩa muoyo. Ahumbũria ibuku rĩ, gũkĩrorwo akorwo nĩ kũatendi kanitha nĩ atendaga, gũtirĩ ũndũ atekaga, arĩ mũheani, Oh my arĩ gũtirĩ maũndũ mothe make marĩ mega, ona kanitha-inĩ arĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno mũno makĩria, no rĩtwa rĩake nĩ rĩaga ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩĩ. Oh my God. Nĩ athĩnĩkire mũno. By the way, rwĩmbo rũu reke ngwĩre, I used to, nĩ ndarũthakaga mũno ndĩ rĩndiũ-inĩ, ona haha nĩ harĩa itangĩthaka nĩ ũndũ wa copyright. Na nĩ athĩnĩkire mũno kũrigwo atĩrĩrĩ, kanitha Ndeithĩtie nginya andũ. Gũtirĩ ũndũ itekĩte. Wow. Maruta mothe nginya taithi ndĩtaitha. Ndirĩ ũndũ itekaga. Ndathiaga kanitha tene nginya hĩndĩ ndararaga kuo. No rĩtwa rĩake nĩ rĩagire ibuku-inĩ rĩa muoyo. Wow. Nĩ arĩrire maithori nĩ kũrigwo rĩaga nĩkĩ. Na akĩenda kũmenya kĩrĩa gĩatũma rĩage. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ndirarega no arĩ nginya mũheani kanitha-inĩ, no aheanaga ũrĩa na unforgiveness thĩinĩ waku. Unforgiveness thĩinĩ waku. Kĩu nĩkĩo kĩagiria rĩtwa rĩaku rĩonekane hau. Na- Na andũ mathikĩrĩrie rwĩmbo rwa Nathaniel Bassey rwĩtagwo Book of Life. Ĩĩ. Baruthi ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ tũroka kwaria no nginya hĩndĩ ĩngĩ nĩ twahutirie that topic. I was talking with a police officer friend of mine, ngũmwaragĩria ũhoro wa forgiveness twĩ hau police station rũcinĩ, na hĩndĩ ĩyo tũkwaragia ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, Mungu ananisumbua niambie what forgiveness, na ndiũĩ nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩroka throughout. Nginya niĩ ndĩrathire thimũ-inĩ yakwa ndĩrarora kũrĩ andũ aingĩ, ta rĩu rĩngĩ rĩ, kũrĩ andũ mathakagĩra na nĩ nguga ũmũthĩ. Good. Nĩ nguga ũmũthĩ kũrĩ andũ mathakagĩra. Ũgakora mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ũgakora message akwandĩkĩire agakwĩra atĩrĩrĩ, surely atĩ I look the way you wear, sijui baruthi njuge all of that thing. Nginya he mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ndetire cindwa ira. Na kuna dada yetu, na dada, kama unanisikiliza, I love you with the love of God. Nĩ ndamwĩtire cindwe tondũ ũrĩa aranjĩrire rĩ, baruthi rĩ, anjĩrire ciugo itangĩhota gũciuga mĩtambo-inĩ na mbere ya andũ. Rĩu ma ndamwĩra na kwanja ndĩrathiaga handũ ndakoretwo ndarĩkia arataimire ndarĩkia deliverance o ũguo kũrĩkia deliverance rĩ, o hĩndĩ ĩno ndaikara thĩ ona ndinanyua nginya maĩ, ndathire ngĩnyuagĩra maĩ ngari-inĩ tondũ he TV ndĩrathiaga. Aranjĩra atĩrĩ, sijui nini bla bla la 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 la, a lot of things, na aranjĩra niĩ wende kana ndwende ndamwĩta cindwe, no nditiga ndetire cindwe, ndaiguire roho ũcio wĩ thĩinĩ wake rĩ ũhotwo. No ndakinya ũmũthĩ ũtukũ rĩ, nĩguo ngwĩra mũthigari ũcio atĩrĩrĩ, I unblock all the numbers. Pastor nĩ abrokanaga niĩ hakwa. Niĩ nĩ ngũkũ block barothi. Rĩu ũrandũmĩra kĩero rĩ, ngĩonete cia ng'ombe gũkũ barabara, ngĩonete cia ng'ombe na mbũri cia gĩtengera kĩrĩ nyingĩ mũno. Na rĩu nĩguo akinya atĩrĩrĩ, biũ biũ ndoka kũhika atĩrĩ nĩ ũtukũ gatagatĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, you know, man of God, can I ask you a question? Nĩmatũmagĩra ahunjia ciero. Marie ma no ti aya, nĩ arĩa marĩ ndege-inĩ ya Malaysia. Rĩu anjĩra atĩrĩ, can I ask you something, pastor? There is something I like, can I ask you? Ngamwĩra, yeah, you ask me. Nĩ ngũkũhĩnga? Ngamwĩra, no mia ma niĩ ngoragwo ndĩ neutral. Rĩu wamwĩra wĩ neutral, reka ũkĩmenya kĩrĩa arenda gũkwĩra. Akwĩra atĩrĩrĩ, can you call me with a video call? I show you something. Ngamwĩra, there is no problem, ĩ tondũ gũtirĩ waganu ũragĩka na we ũkĩrĩ nyũmba ũkamuona. Akwĩra, hĩ, reke njurũrie kĩndũ kĩa agathiĩ ũguo na tauro, akinya reke tuone kĩndũ kĩrarũga gĩgakĩgwa. Bwana asifiwe sana. Tũcoke kĩhunjio-inĩ kĩa matanya ma Ngai. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, Yani nĩguo mwĩkaga. Mũndũ ũcio rĩ, ũgwĩka atĩa baruthi? Arabu ũkire ũmũrekere, Amotige. ũmũrekere, the following day rĩ, ũkore agũtũmĩire karwĩmbo ka rĩrĩ. Sorry. Mainaku ũtamaire maũndũ ma ground. Maina rĩu korwo yangĩkenete mũno no ngĩratwĩra ũhoro wa ground ũrĩa ikaraga. Yani Rĩu rĩ, matũmagĩra nginya ahunjia. Rĩu mũndũ agũtũmĩra ũguo baruthi rĩ, ũgwĩka atĩa? Tondũ ndũrenda kũmũhĩnga rĩ, tu ũgũthiĩ harĩa heragwo a block and then you switch off the blocking, on the blocking. Akĩrĩ andũ baruthi, ti kũmatetera ndĩramatetera, nĩ andũ na mena feeling na nĩ mareciria. No ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkinya gũtũmĩra mũhunjia rĩ, ndũkũigua nginya thithi nĩ maji mũhunjia ũyũ akũhũnia kĩroho ũkĩmũtũmĩra kĩero. Rĩu rĩ, amba ũtige ndĩhure thithi, no nginya nĩ ndamaka. Rĩu rĩ, rĩu ti kwenda ndĩrendete kũmũblock na ndinamwĩta cindwe na ũru, ndĩramwĩria cindwe roho ũcio. Ona Jesu nĩerire Petro atĩrĩrĩ, behind me. Jesu erire Petro atĩa? Behind me, sir, Satan. Mm. Nĩguo amwĩrire Petro athire kũmwĩra Jesu, ngando gwĩka atĩa? Akĩmwĩra, behind me, Satan. Ndetire Petro Shaitani, akũmire roho ũcio wĩ hau thutha. Rĩu kwanja nĩ thaa 7 cia ũtukũ na mũthenya hĩndĩ ĩyo wahurũka kaigua mũndũ akwĩra ai. Ndikwanja ndiendaga kuona mũndũ akĩhũrĩra video call na gwĩ gathamburi keho kwanja kendete ndĩronire nginya kwĩ nyamũ ĩngĩ ĩretwo ndu. There's another he nyamũ ĩngĩ njokete kuona ngĩhũrĩrwo nayo ĩretwo rĩrĩ. Tiga imo hena ĩngĩ bado ĩrahũra video call. Ĩyo ndimĩũĩ. Ndiamenya ũrĩa ndiamenya ũrĩa ĩretwo. Ĩyo ndikĩmĩũĩ. Na niĩ please niĩ ndiendete kuona mũndũ akĩhũrĩra video. In fact ndaciregire, nĩ ndekĩrire X. Ingĩona ũkĩhũra video call no kũrenga ngũrengaga. Why call me with a video call? Tiga ũgĩtũme voice note. Bwana asifiwe sana. Rĩu koguo rĩ, nĩ ndamaka mũno tondũ ndiũĩ kana nĩ mekaga ũguo ahunjia kana matũmagĩra ahunjia. Ngwĩciria hekire atĩrĩrĩ, makĩgeria mũhunjia ũmwe na rĩngĩ ndakĩrĩ mũhunjia. Arĩ no menya ndakwĩrire kũrĩ ahunjia mĩthemba ĩtatũ. He wa gwĩtwo nĩ Ngai, he wa gwĩtwo nĩ andũ na he wa kwĩĩta. Ũmenyage ũguo. Nĩ atatũ. Nĩ atatũ. Ahunjia makoragwo marĩ atatũ. Wa gwĩtwo nĩ Ngai, wa kwĩĩta na gwĩtwo nĩ andũ. Rĩu ngwĩciria akorire wa kwĩĩta kana wa gwĩtwo nĩ andũ. Wa gwĩta nĩ gwĩtwo nĩ andũ rĩ, kwanja ũcio ndarĩ na thĩna. Bora mũrehe kamũcara mũico wa mweri. Koguo rĩngĩ akĩmũtũmĩra akĩmwĩra show me please. Nĩndaigua ũrĩa Waithera wa Njora nĩamenya kanyamũ kau getagwo duos. Nyamũ ĩretwo duos na Duo. thikũ ici nĩrahũra video. And I think Barothi, I had a, Ni he mũndũ ũranjĩrire download duo. Nĩ koretwo ĩkĩhũra video. Ndigũkĩme download. No nĩ wega tũkĩre wa dada. Ona tiga ũgĩtũmĩra mũndũ message handũ ha mbica sure. Let me tell you, no menya mbica nĩ kũgũithia ũragũithia mũndũ. Ona mbica ĩkaga atĩrĩrĩ, no ĩrehe rĩrĩ. Ona mũndũ ena bata nawe rĩ. Age gĩ, ege kĩ. No menya ũkũhingũra innocently. Yeah. WhatsApp tu no akĩona he message ũcoke ũkorane na. Barothi ndakwĩrire heire rũgano rwa pastor mũrata na ndagũtũmĩire kanyamũ kau. Pastor agakorwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ acirika. Pastor, oi nĩ ngũiguaga Barothi TV. Reke tũhũrwo mbica screenshot. Na akonire ndatũmĩire Barothi. O hau he dada ũngĩ warĩ na ngoma. Akĩona cio mahũrwo agĩũka ihenya. Oi pastor, even I saw you in Barothi TV. Ekaga atĩa, njĩkaga atĩa. Na ena kana. Pastor rĩ, nĩ pastor makona tha, tũhũrwo. Nyita kana, pastor akĩnengerwo mwana, nyita. Ĩkona mbica ciothe. Mũirĩtu marĩkania akĩmwĩra pastor God bless you. Akĩmwĩra woi pastor, mwana ũyũ wakwa nĩ mũrwaru nĩ akororaga clinic hĩndĩ ndũmĩre onokorwo nĩ ngiri cigana. Pastor na tha ciake tondũ ndenda kũrũgama haha na mena pastor ũngĩ hau rĩ, akĩmũtũmĩra ngiri igĩrĩ. Mũirĩtu kũnina 2 weeks agĩthiĩ kwĩ mama kanitha. Miss pastor, ndoka gũcerera na nĩ ndĩrenda Ngai andekere. Na ngakũiguĩra tha nĩ maũndũ marĩa marĩkũ. Na tondũ ndienda gũkwĩra maũndũ maingĩ rĩ, oya thimũ ĩyo thithuru. Kĩndũ kĩa mbere akorire pastor mahũrĩtwo na mũirĩtu ona kana, akĩmwĩra this is a daughter between me and a pastor. Na nĩ njũĩ ndũkoragwo ũĩ. Ndonire kanyamũ kau. Nĩ wakonire? Na karabundithia atĩ rĩmwe ti wega mũhunjia gũtũmĩra mũirĩtu mbia. Ona ĩkorwo wĩna tha irĩkũ because ndĩronire that's a risk. Mũndũ agĩkũ niĩ na mũhunjia itũ akĩndũmagĩra mbia, ndĩrona message. Rĩu rĩ, Archbishop Harrison, he is our father in this nation. Anaheana testimony, ndauga ũguo tondũ nĩerire testimony. Ũrĩa ateithagia andũ agĩteithia mũirĩtu ũmwe kuoha njuĩrĩ, na nĩaheanire. Mũirĩtu athire akiuga atĩrĩ, ona atindaga akĩnjohithia njuĩrĩ. Nĩwanyita? Niĩ o niĩ am a victim. Na Ngai amũrathime na Mr. Maina. Nĩ mũbundithĩtie maũndũ ma ground mũno. Tondũ eciragia ithuothe tũkoragwo matu-inĩ. Na matithũkĩtie. Waigua ngiuga nĩ ndamacokeria ngatho. Nĩ mabundithĩtie gũikara na andũ. Tondũ tene mũndũ ona itoĩ, woiye pastor ndũmĩra ngiri igĩrĩ, ndũmĩra magana merĩ, ngamwĩra woiye, nyita, nyita. Mũndũ ũmwe athire agĩka the same rĩu ũguo ũranjĩra. Akĩra andũ arĩa angĩ, oh, pastor Ngarũi, ona ta rĩu ingĩmũhũrĩra thaa ici agũkĩndũmĩra. O hĩndĩ ĩyo, woi pastor, ndirĩ ndaigua wega ĩ, ndeithia tu, ngĩmũtũmĩra maya. Makiuga, hurĩ, ndakwĩra atĩa? Rĩu tiga mũndũ marĩ na mũini mũrata waku ita, he andũ a mũrata waku. No wamĩria, no, I know Pastor Ngaruiya. I know him and I'll call him. Akĩhũrĩra akĩnjũria, pastor nĩ ũyũ ũyũ. Ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndatũngana nake, no nĩ njũĩ nĩ nĩ ndikuga nĩ mũini kana ti mũini. So he maũndũ wagĩrĩire kũmenya, na nĩkĩo wonaga ndiendaga kũhũrwo thimũ nginya he andũ tũrarĩ mathiko ma baba wa Pius kũrĩa Karau. Mũthenya wa kwarĩ Tuesday nĩkĩo itahotire kuona andũ mũno. Na twarĩkia mathiko rĩ, aini aingĩ nĩ mokire tũhũrwo mbica nao, ti kũrega ndaregire, no ingĩ nĩ andanda. No nĩ wega twĩre ona hunjia. Ona before tũmĩte mbeca, tondũ nĩ tũ nĩ ũrĩ mũndũ nĩ arĩ tha, na nĩ ũkoragwo nĩ andũ aingĩ mũno. But before ona kaba cigerere kuma wabici. Kuma Rĩu no kwĩ niĩ wabici. hĩndĩ ĩngĩ ndĩragwethete, ndĩragwethire na ndĩretha Maina. Mũndũ andũmĩire mbeca akanjĩra nĩ anyitwo, na Mr. Maina nĩ atwĩrie gakesi, na okay, the same gakesi. Anga mũndũ auga atĩrĩrĩ, ena mathĩna 1 2 3. Ndahũrĩra Mr. Maina rĩ, akĩnjĩra ka meeting nĩ akũhũrĩra later. Ndakũhũrĩra rĩ, ngĩcoka ngĩona wĩ live. Ndakira ũguo ngĩrigwo, ngĩgangana, ngĩgangana, ngĩng'ang'ana. Ngĩhũrĩra my brother, wĩtagwo akoragwo na kanitha harĩa Ruiru, nĩ ũmũĩ. Ngĩhũrĩra my brother rĩ, ndaiguaga ũndũ wĩ haha ũngire hakiri, ndaigua ndigatũme mbeca ici. Ndarega gũtũma rĩ, nĩ ngũkuonia message mũndũ ũcio ũrĩa anumire. Rita. Na ĩkĩrĩte mbica ya lady no ndacokire kũmenya ti mũirĩtu. Na ndĩratuĩririe na mũCID mũrata wakwa wĩtagwo Otieno. Tũratuĩrie tũrona ikaraga haha Kayole. Na ndĩramwĩra thank you. Ndĩramwĩra tiga kũmũnyita tondũ anjĩte pastor ũũ nĩ threat na hii ni nini na hii ni matusi, defamation. So ngwĩre atĩrĩrĩ, no gũkorwo atĩrĩrĩ, no menya kũrĩa wahunjia methaga nĩ ta etagwo Namu, etagwo Namu kana etagwo atĩa mũini ũrĩa mũkũrinũ wahoirwo mbica nĩ mũndũ wa mendaga kũhikania agĩcoka akĩmwanĩka. Etagwo atĩa? Nĩ mũini. Ndingĩmũririkana. Nĩwaririkana? Ndaririkana kesi ĩyo. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũini na nĩ ndungata ya Ngai. Nake ũrĩa nĩ auga nĩ mũtungatĩri, nĩ mũndũ wa Ngai, tũmanĩrai mbica. Mũhĩtani na mũndũ. Akwĩra onia Max. Barothi. Atũma ngiri twendi kana oro rĩu wĩ mĩtambo-inĩ. Ndekererie mbica thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩyo. Rĩu tũkuona barothi ambia kuga Kĩmbu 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 Gacathi wa Thuo nĩ ararutire rwĩmbo rwĩtagwo Kĩmbu na tiguo tondũ he maũndũ agerie gũtaũkwo. Rĩu nĩkĩo wona ndiendaga kũhũrwo mbica na ladies. Na ti kũmamena ndĩmamenete. Nginya aini acio maranjĩria atĩ ai pastor no. Nginya Eva Steve. He kairĩtu getagwo Eva Steve kamũtangathi nĩ wamũmenya. Ndĩgetaga tondũ nĩ kairĩtu kanini nĩ kana nĩko kagwĩtwo kanitha ndĩgetaga my daughter. Rĩrĩa ambĩrire no ndigwĩtĩkĩra. Ti kũrega. Baruthi itakĩũĩ harĩa mbica ĩgũgĩthiĩ nĩguo mũgĩire mĩtandao gũkũ. Ndĩronire mũrekĩra Uhuru na Ruto makĩina magĩkaga mĩtwe ũũ, makĩina nyĩmbo ciho. Na nĩ media. Ũcoke ũnjĩre hũrwo mbica na aruti a wĩra kwa baruthi. Hapana. Ona mangĩenda tũhũrĩrwo na harĩa, makahũrĩrwo kĩrĩa ũhiki-inĩ wa ũcio ũngĩ ũgoka. Rĩu rĩ, haha nĩ wagĩrĩire matanya marĩa Ngai abataraga. Ũndũ wa, nĩ, forgive others. Number 2, look for orphans and widows. Ĩ thĩinĩ wa Numbers na thĩinĩ wa Isaiah. Biblia yuga atĩrĩrĩ, the true fasting, kwĩhinga kũrĩa kwega, nĩ kũrora ciana cia ndigwa na atumia a ngũriai. Na Biblia yugaga ciana cia ndigwa na mahoya ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa, mahoya mao mathiaga direct. Ndũkanarĩrie. Na nĩkĩo ona gwitũ he kiugo, he group ngoragwo nayo gwitũ kanitha-inĩ, ndĩmĩtaga atĩrĩrĩ, Sons of God. Nĩ andũ othe arĩa matarĩ aciari, a Pastor Kuria, a Pastor Charles, a Pastor, na nĩ ahunjia arĩa othe mokĩte gwakwa matirĩ aciari. Hawana wazazi, both parent hawana, no ni ngoragwo na aciari. No ahunjia aingĩ kũu, Pastor Charles ndarĩ acio angĩ. Tũgĩcoka tũkĩri launch gĩkundi. Akina a Janet matirĩ aciari. Andũ arĩa ndĩ nao kanitha ingĩ nĩ arĩa matarĩ aciari. Koguo gwakinya Dithemba rĩ, marigagwo ma kũinũka kũ? Marigagwo ma kũrĩrĩra ũ ũngĩrũgama nao. Na nĩho Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũroraga in the book of Numbers na in the book of Isaiah, you are the true worshiper, the true fasting. Nĩ kũrora atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai. He kĩndũ Ngai arabatara gwĩ kanitha wa Kristo. Na angĩkorwo kanitha wanyu ndũroraga ciana cia ndigwa, na angĩkorwo kanitha wanyu ndũroraga ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa, thiĩ wĩre mũtungatĩri wanyu. Na kana ũthiĩ ũkore mũtungatĩri ũmwĩre he gĩkundi ndĩrenda kwambia kĩa Mercy Ministry. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Baruthi TV na TV ingĩ nĩ ciarehire ũhoro wa gũteithania. Na nĩ andũ aingĩ aingĩ mũthaitha. Gĩkĩ nĩkĩo Ngai aratanya gwĩ kanitha wake. Nĩgetha irathimo ciũke. Biblia ciugaga mũndũ wothe ũteithagia andũ acio kĩrathimo gĩtimumaga ikuhĩ. Koguo ndũkorwo na mbeca, ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo blessings. Na mbeca itingĩgũra kĩrathimo. Na nĩho Jakubu akinyire akĩmenya na atumia, ndarĩ na mũtumia mwana na atumia erĩ, na aruti a wĩra na ũtonga na indo nyingĩ, no itiarĩ kĩrathimo. Baruthi no ũkorwo na ngari 60, no ũkorwo wĩ America, no ũkorwo wĩ na ngari mĩrongo na mĩrongo, no itirĩ kĩrathimo. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩoka kĩeheragia kĩrumi, ruo, mĩrimũ, ing'ũki na maithori mothe. No ũkorwo na mbeca na ciothe ithiaga thibitarĩ. No ũkorwo na maũndũ mega na mothe matũraga mĩrimũ. Ciana ũtũragia thibitarĩ. Ũkĩmenyaga, ta rĩu njĩraga andũ a Ngai atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ta rĩu ndĩarĩ na mũrata ũrĩa witũ. Arenda kũnyandĩkithia wĩra gwa thirikari. Niĩ nĩ menyaga tũkĩũranwo na Ngai. Ndĩretĩkĩra. Ngai arangamatire ũtukũ. Mũtwe ngĩũkĩra rũcinĩ ira ndironaga kĩndũ. Na rĩrĩa ndĩrakinyire kanitha-inĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe no bishop ũrĩa witũ ndĩramwĩrire, hĩ, ndirona kĩndũ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Anjia nĩ ngũkũhoera. Ndakinya secretary anjũria nĩkĩ, ndĩramwĩra niĩ. Na noguo ndekĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Friday. No ririkana Friday ĩrĩa ndarĩ gũkũ mwanjũragia kana nĩ toro. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ katenda nderĩtwo nĩ ũndũ wa children home ĩrĩa tũrakana kũrĩa rĩ, ngĩrwo pastor reke tũkwandĩkithie ĩ, nĩgetha wake children home ĩrĩkũ? Ngiuga ĩ. Ngai akĩngamata ũtukũ. Ira ndakinya kĩgongona-inĩ ndera Ngai, Mwathani, niĩ nĩ ndahera mbere yaku. Ndinamenya mũtwe kũrĩa ũrathire, na ndeka andũ deliverance na ndamona, na ndĩrathiĩ nginya studio na ndĩreka maũndũ macio mothe. Na ndiauga kũruta wĩra nĩ ngoma, no nĩ kũmenya rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Na haha nĩho ndera andũ a Ngai, kuna mambo unahitaji kuelewa. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩgũteithia kana matanya ma Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo looking after orphans and widows. Number 3, nĩ tondũ wa mahinda maitũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo keep yourself pure. Kwĩiga wĩ mũthingu, kwĩiga wĩ mũtheru, ndũrĩ mbara na andũ. Na Biblia yugaga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 5, blessed are those who are pure in heart, because the kingdom of heaven belong to them. Gũkena nĩ acio atheru. Koguo he maũndũ Ngai atanyaga, maũndũ maya ti ma kũhoerwo, maũndũ maya ti ma gũthiĩrwo katoroni, maũndũ maya matũmaga Ngai aikaranie nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biblia yugaga ikarai mũrĩ atheru tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Ikaragai mũrĩ atheru, to be pure before God. Baruthi ndũngĩnengera mbeca cia children home ndĩ ndũngĩnengera. Ta rĩu he mwarĩ wa ithe witũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mbeca icio ndatũma nĩ cia speaker. We nĩ ũĩ he wĩra ũrarutagwo nĩ James ũrĩa ũrutaga wĩra gũkũ na wandũmĩire. Ta roria James, mbeca iria ithũhũthĩkĩte kanitha gwitũ irorete ngiri magana merĩ me kĩndũ, na wĩra ndũrĩ ũrarĩka nĩgetha twĩkĩre wifi njiganĩru. Ona ta rĩu we gũkũ nĩ angora gũkũ gwaku arĩ o gũkũ anjĩra pastor Kenjuke tũrĩkie maũndũ mothe gũkũ nĩgetha tũtige kanitha andũ maingĩra mĩtambo-inĩ matiĩkaga atĩ gwitũ kanitha ũngĩ transfer mbeca, atumia mangĩ transfer mbeca cirarĩ cia kũgũra thaburia, magũre thagiri thaburia nĩ makũruta. Ũguo nĩguo hana. Ona ingĩkorwo na thĩna ũhana atĩa, ndingĩoya mbeca cia kanitha ndinjĩkĩre ngari yakwa maguta. And I saw you ona hĩndĩ ĩyo twathiaga kũhoera andũ na gũkũ, ndũrĩ andũ wetirie mbeca hĩndĩ ĩyo twatwaraga wheelchair na gũkũ, wanjĩrire, "Pastor Ngaruiya, tũgũthiĩ na ngari yaku," na ũkĩnjĩkĩra full tank, and God bless you so much for that. Tũgĩthiĩ Mwea, tũkĩmoya Mwea, tũgĩthiĩ Kutus, tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa twakorire mũtumia we no. Twĩre iria ciaragia twĩre. Nĩ wamenya ũrĩa gwathire na mbere? Nĩ ũramenya marĩa makũhũrĩra thimũ? Aca. Mũtumia ũcio aingatire nginya mũirĩtu wake. Akĩrĩ ngoma atakĩrĩ kwenda kwao. Is a kingdom of darkness fighting against them. Rĩu akĩcoka kũhũrĩra thimũ, arahũrĩra when it's too late, akĩnjĩra nĩ aigĩrĩirwo, nĩ aingatirwo, nĩ gwathire ũũ, nĩ gwaikarire ũũ na gũgĩthiĩ ũũ. Na ndamerĩte moke kanitha-inĩ na makĩremirwo gũka. So ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ gũ keep yourself pure, tondũ twarĩkia thaa 5:30, nĩkĩo ndahanyũkia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ seek first Matthew chapter 6 33, yuga mathiai Jehova na ũthingu wake. Ũthingu nĩ act of righteousness. Na hau nĩ ngwendaga kwaria ma andũ nĩ matige kwĩrwo ũthingu, holiness, righteous and salvation. Salvation nĩ gwĩtĩkĩria na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani, na kumbũra na kanua, wĩtĩkie na ngoro, umbũre na kanua. No kĩndũ gĩtagwo righteousness, it is an act, ni matendo ile unatenda macio ũrarĩ kũgũtaungatĩra mũtumia akamunyweco. Nona nginya ũramũteithia na no agakwĩra ndeithia na kamunyweco, no matter what. Rĩu icio nĩcio ciĩko cia tha. Na ikĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo makaiguĩrwo tha mbere ya Ngai. Ĩgacoka ĩkauga thĩinĩ wa James chapter 4 atĩ yugaga mercy will overcome the judgment of God. Act kana righteousness, it is an act, nĩ ciĩko cia tha. Na nĩkĩo Biblia yugaga mathiei ũthingu wa Ngai, mathiei Ngai, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Righteousness is an act, ni matendo ya haki. Ũrĩa ũkire ũkaigua pastor nĩ araka kanitha, ũkamũteithia gwaka kanitha. Ũrĩa ũraigua kwĩna mwana ũrenda gũteithio, iyo ndio matendo ya haki. Kanitha wanyu mũrore kana kũrĩ atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai, iyo ndio matendo ya haki. Jesu akiuga, ndarĩ mũrwaru, nduokire kũnyona; ndarĩ njaga, ndwaheire nguo; ndarĩ mũhũtu, ndwaheire irio; ndarĩ korokoro-inĩ, nduokire kũndora. Na kanitha wothe nĩ wagĩrĩire gũkorwo na mass ministry, andũ arĩa mathiaga kũrora andũ me njera, mathiaga kũrora andũ arĩa arwaru, mathiaga kũrora andũ a mĩthemba yothe, nĩgetha kũgĩe na anja, nĩgetha Ngai amaririkane. Matanya macio nĩmo Ngai atanyaga nĩgetha arathime andũ ake. Nĩkĩo kanitha nyingĩ ikoragwo itirĩ kĩrathimo. Ti atĩ nĩ mehĩti aa. Mũini wa rwĩmbo rũu atwĩra uga atĩrĩrĩ, ekorire werũ-inĩ, ibuku rĩkĩhingũrwo, nĩekaga maũndũ mothe, no rĩtwa rĩake rĩtiarĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo maybe unforgiveness. Nĩ tondũ ona agĩthiĩ kũruta magongona marĩa, ngoro yake yarĩ na ũritũ, ngoro yake nĩ yakuĩte andũ, ngoro yake nĩ yakuĩte maũndũ macio mothe. So kĩndũ gĩa kana kĩrĩa wagĩrĩire kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, na hii ni message, ũyũ nĩ nabii, tigũtholera ndĩthiũrũka na kũgũrũ. This is a message God gave unto me. Thiĩ wĩre andũ akwa matanya marĩa ndĩrabatara kuma kũrĩ o. Ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ndĩraciandĩkire thimũ-inĩ ciothe, nĩ kĩndũ gĩtagwo serving others. Serve others. Angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai akũrathime, and Barothi a witness of that, when you serve the others, Karangũ wa Mũraya is a witness of that. I go serve the other people. Ndungata cia Ngai, ndĩmere mangĩtungatĩra Ngai no thingu no theru na gũtungatĩra andũ hatarĩ maũndũ mothe maũru, Ngai nĩ okaga kũmatungatĩra, Ngai nĩ okaga kũmarora. No ambia kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona ngoma ici irenda gĩcunjĩ kĩa 70,000 na ciringi 700 hau igũrũ, nĩ ũkuoya mbeca icio. Nginya ngongerera funny figures nigetha nigetha ĩhane tarĩ ũmũtice ya ma. Nigetha ũmũtice. 777. Yeah, 777, and God have said so. Na ũgathomerwo ibuku rĩa Ruth, na ũgathomerwo ibuku rĩa Judges, na ndiauga nĩ rũru, but ta niĩ nĩ njĩra he mũhunjia ndĩamwĩrire atĩrĩrĩ, oka ndĩmũhoere, ndĩamwĩrire, "Pastor, mimi naona ya kwamba kuna mahali ulifanya si dhambi ya yoyote. Ndarora thĩna ũyũ wothe rĩ, ta njĩra ũma kana he mũndũ wakonire mbia." That's what I told him. Na kiugo kĩa Ngai na ũkĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai auga. Akĩnjia hunjie kamũgũnda kau wigua harĩa he mwarĩ wa ithe witũ, ndamwĩrire nĩ Ngai wamwarĩria, wanjarĩria ndĩmwĩre angũre mũgũnda harĩa Naivasha wa Ngai. Ngĩandĩkwo rĩtwa rĩakwa, ngĩcoka ngĩaka na akĩrĩkia mwako na andũ arĩa anyitanire nao. No kuma mwaka ũcio warĩka, mathĩna makĩnyuma thutha, ciana irwaraga kũrwara, ciana irwaraga kũrwara. Niĩ ngĩka ũũ, gũgĩthiĩ ũũ, ndĩramwĩra ndĩrenda tũhũre mũtumia ũcio thimũ. No niĩ mũtumia ũcio aranjĩrire atĩa, ũcio agathiĩ hau ũrĩa araciĩtire na gũkũ thutha atĩ agũthiĩ theri. Na reke ngwĩre, na nĩ wega ũkĩraribaĩre andũ hau maita maingĩ, na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ tũkĩaga tama, tondũ ngwĩraga kĩndũ gĩothe gĩtarĩ gĩaku rĩ, gĩcama. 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 Mũtumia we necama na matiratũigua. Mũtumia necama mũno, mũthuri we anecama mũno, na nĩ ũkoria nginya andũ arĩa mathiaga mũbango wa kando, ecama mũno. Nĩguo Biblia iguĩte thĩinĩ wa Mathayo, wa Proverb, kĩndũ gĩa kũiya kĩ mũrĩo. Kwanja iguaga mũrĩo, kĩ mũrĩo mũno kĩndũ gĩothe gĩa kũiya. Rĩu no nginya mũtumia wene. Ona mbembe ya gũkohora kwa nĩimba rĩ, ona kĩgwa, gĩcama ĩ. Ona kĩndũ gĩothe, ona mbeca cia kũiya ci cama mũno, nginya Rĩu ũrĩa ngũrie, tarĩu he mũtumia ũmwe arandũmĩire 59,000, anja barothi, Ngai aranjarĩirie ngũtũmĩre ngiri ici 59. Ndaragĩ specify no aragĩte a certain amount of money, wethi ũthiĩ ũteithie, ndikwenda kũmenya ũgũteithia ũ, no Ngai aranjĩrire nĩwe ehokera. Haya, one, nĩoĩ ndanjũĩ, tũtirĩ tuonana, ndarĩ gũkũ, e Germany. Haya, well, ndĩ mũndũ na watũmĩrwo. Rĩu andũ mariganagĩrwo, one, Ngai nĩ arakuona. Mũtumia ũrĩa ndegũka ndaigua ona ndegũtinda agĩtuĩria nĩkĩ ndeka nacio, no Ngai aramũiguithirie nĩ ngũrutithia wĩra ũrĩa ciagĩrĩire mbeca ta icio rĩ. Well, nĩ watũmĩrwo. Rĩu twamba kuona Ngai ndaratuona. Ndĩrona mũndũ agĩthiĩ na mũtumia ene ndonagwo nĩ Ngai. Arĩ kora cirika gwitũ mea. Ĩĩ, mũndũ onagwo nĩ Ngai agĩthiĩ kuoya mũtumia ene kana mũthuri wene. Ũtuaga wĩhithĩte. Ũtuaga wĩhithĩte Na mũno. nĩkĩo ũiguaga ona rumu iria mathiaga rĩ, meheraga Nairobi, ũiguaga tigoni, ũiguaga thiĩ maĩ mahiũ kũu Ngai atarakĩona, ũiguaga thiĩ matu. Aiga angĩkorwo no akwĩrĩre rumu njega matu, ũkarigwo ai matu. Koguo rĩ, mbeca ta icio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ndatũmĩrwo. Ũrĩa watũma ndekwenda kũmenya ndateithia ũ, no nĩ ciaingĩra moko-inĩ maku, so it is me to decide. Ndikanona kĩgeranio ta kĩu, na nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo ta rĩu ona hunjia nĩ njũĩ nĩ aingĩ manakorwo igeranio-inĩ ta icio na makaremwo nĩ gũcihetũka, tondũ mbeca nĩ irĩ ta kĩndũ gĩothe gĩtarĩ gĩaku nĩ kĩrĩ tama. Nĩ kĩrĩ tamaa mũno. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa Tuesday rĩ, tũgĩthiĩ mathiko na gũkũ Karau. Twarĩkia tuoka rĩ, mũndũ ũmwe rĩ, tondũ kwarĩ kuru rĩ, akĩnjia, "Pastor, ndeithie na ngari yaku." Na ngĩmũiguĩra tha tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Akĩnjia ke ngũtigĩrĩra nao mũmemerekia. Akĩnjia ke ngũtigĩrĩra ĩno yakwa, tondũ kwanyu kwĩ rami-inĩ, nĩ ngũka thiĩ na ngari yaku, nĩ ngũka ngĩkaga atĩa. Ahenirie atĩrĩrĩ, oh sorry, njugire nĩ ahenirie. Anjĩrire araingĩra handũ etagwo Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ na kũu nĩ ngũcina kũu Taumainĩ. No athire Naikuru. Agĩthiĩ Naikuru. Athiĩ Naikuru rĩ, mũndũ ũmwe wĩna akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Tũtue nĩ kĩrĩa nĩ Kanjuĩrĩ ya Naikuru. Ĩĩ. Reke tũtue nĩ Kanjuĩrĩ ya Naikuru. Mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, pastor ndona ngari yaku. Akĩngĩrigwo ona ngari yakwa Naikuru kũ. Niona rĩrĩ, kwanja ona ndĩ live, kwanja ndarĩ live, mũthenya ũcio ndarĩ police station ũtukũ. Ndĩ live. Akĩnjĩra ndona ngari yaku na akĩnjĩra ingĩra hana. Ndahũrĩra mũndũ nĩ akuoya. Ndamũhũrĩra nĩ akuoya. Ndamũhũrĩra nĩ akuoya. Rĩu rĩ, anga nĩ ũndũ wa megutha akiumĩra rĩ, akĩhĩtia njĩra. Agĩtũngana na ngari ya borithi, magĩturumana. Akĩgũtha ngari ya borithi. Rĩu ngari ya borithi ĩrĩa aringire rĩ, nĩ moĩ nũ. Makiuga nĩkĩ pastor nĩkĩ ũratwara ngari ĩyo, magĩkora nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu mũthigari ũcio akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra pastor, ngari yaku ĩkũ? Ngĩmwĩra njĩrire thire Kanjuĩrĩ. Nĩwe njeterire ndamũhũrĩra thimũ ndaranjoera. So from there rĩ, Ngai no mwĩhokeku. Ngai no mwĩhokeku. Niĩ ngĩkĩinũka ngĩthiĩ kwĩ mami tũkĩrĩkia ngĩũka gĩtengera tondũ nĩ ndarokaga TV-inĩ. Rĩu acokire kũngora ira. Anjia rĩu rĩ pastor ndĩrenda ũndeithie tondũ police station marakĩnjĩra thondekithi ngari. Rĩu ndakĩmera atĩrĩ nĩ tũkwaria maũndũ macio mothe. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, indo cia kũiya nĩ irĩ cama. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, njĩraga andũ witũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ndĩmeraga ũguo. Nĩwona thikũ icio ciothe tũkoretwo kanitha-inĩ, ndagĩire mwĩhĩtwa na Ngai. Ngĩra Ngai mbeca ciothe ikarutwo ci sadaka ya kanitha ũyũ. Ngũciga cia kũgũra kĩwanja gĩa kanitha tondũ nĩ rĩtana rĩaku. Na ndagĩka ĩno ndauga ũthiĩ ũrie secretary witũ thaa ici. Ũmũrie nĩ mũrĩ mwaruta ndururu ona ĩmwe ya mbeca iria ciũkaga kũu? No. Na ndĩna secretary nyandĩkĩte njokaga mũhuko gũrini, ti mbeca cia kanitha. Nĩ ndĩmũrĩhe. Ndĩna project ĩtarĩ icio wandũmĩire cia kĩ? Na kĩgongona kĩathondekwo kanitha nĩ wakora no kwarami tũraramia. Wabici rĩu ũngĩũka ti ũrĩa wamĩtigire. Na haha mbere nĩ twenda kũgucia gũkinye bara. Nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai ũrĩa na no tũragũrire itĩ ingĩ nyingĩ na Ngai aratwĩka maũndũ mega. Njuge atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa athimaga rĩ, nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, serve others. Mũini wa rwĩmbo Jesu akiuga atĩrĩrĩ, wenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muo. Ũguo nĩguo Jesu augire. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, mũtũrĩre nĩ vice versa. Wona ũkĩambarara rĩ, nyiha mũno. Nĩ harĩ andũ ana ngoragwo njigĩte hau. Ngamera atĩrĩrĩ, my brother nĩ ũmwe, my sister nĩ ũngĩ, tondũ acio matingĩhitha. Na andũ angĩ aigana. Those are monitoring my life. Everything. Nĩ thiaga ngamera mũrona atĩa, ta rĩu me haha mĩtambo-inĩ. Nĩ manjĩraga na hau ndũnauga wega. Na hau ndũnauga wega. Mũthenya ũmwe Archbishop aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũroraga, nĩ ngũbuataga mũno. Koguo rĩ, nĩ ndĩroraga mũno tondũ kũrĩ andũ mandoraga. No rĩu harĩ andũ ana njugĩte. Nĩgetha mũndũ ũcio angĩnyita na mahĩtia rĩ, arĩ ngwĩraga atĩa hĩndĩ ciothe. Ngwĩraga barũthi, ũngĩkerwo nĩ mũndũ a complain, ũkaũnjĩra ndũkambe kũnduĩri, ũkaũnjĩrĩte Pastor Ngaruiya, na Jane, na he mwarĩ wa ithe witũ ũrahũrĩra thimũ thaa ici, kũrĩa America. Nĩkĩo ndamũgweta nĩgetha arenge. Jane aranjĩrire ona nona Pastor Ngaruiya, ta ũrĩa wanjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũndũ agũtũmĩra mbeca rĩ, mwĩrage no a receive. Ngĩũka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ma rĩu send wave rĩ, rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, ndinamenya rĩtwa na ndinamenya atĩa, ndiũ ũrĩa ngũmwĩra. Na rĩkorwo no acoke inbox yakwa message, WhatsApp-inĩ, anjĩre please and bla bla. Ona kaingĩ rekondaga audio, tondũ nĩ kũmũhoera ndĩmũhoyagĩra, tondũ rĩngĩ ndikũmũnyiti, akore audio thĩinĩ wa thimũ-inĩ. Tondũ Ngai aikaraga matu-inĩ, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, no nĩ atuonaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa harĩa twathomire na nĩ kanitha gwitũ Sunday rĩ, Psalms 51 yugaga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai ngĩgũtuĩra cira, njĩtaga igũrũ na thĩ, ndiĩtaga andũ. Koguo njĩtaga igũrũ rĩtuĩke mũira na thĩ ĩrute ũira wĩhokeku wakwa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Koguo the eyewitness of God nĩ thĩ na igũrũ, ti barũthi na maina wa Maryland na ti Pastor Keva. So nĩgetha rĩrĩ, nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, serve others. Tondũ warĩkia gũ serve the others, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, I the Lord, I will serve you. Kĩu nĩkĩo Ngai aretha kũrĩ andũ ake. Maũndũ macio nĩmo Ngai arabatara kũrĩ andũ arĩa o mamũtungatagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo give. Biblia yugaga give and shall be given unto you. It is not. Mwarĩ gwitũ kanitha-inĩ, ngĩheo itĩ, ngĩigua mũrigo ndĩcitware Rũirũ. Itĩ iko? Rĩu ndona abunjĩte rekondi mũno atĩ nginya no njũrage Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũheana itĩ 10. Ndĩ kũu nake Ngai akĩmũtururia na maina wa Maryland. Mũgĩthiũrũka gĩtengera na nĩ kũndũ mũtũrĩte. Mũgĩthiũrũka, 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 ũkĩhũrĩra thimũ. Ngĩkwĩra ndĩ Rũirũ. Na njũĩ how your schedule, your schedule yaku ĩkoragwo ĩ very tight. Ngĩkwĩra ndĩ rũirũ ũkĩnjia nĩ tũgweterera na ndihoeire itĩ. Ngĩhanda itĩ 10 na ngĩcirathima. Ngĩũka gĩtengera mwarehire itĩ magana maigana na kanitha waku wa Kristo. Now hau mũtumia ũngĩ akĩhonerio mũthuri na andũ angĩ magĩkĩrwo maũndũ manene. You must train yourself to give. Nderire andũ a kanitha atĩrĩrĩ, mbeca ici ciothe ciarutwo Sunday, ciothe tũratwara children home. O matingĩtwara children home direct tondũ gũtirĩ na kĩgongona. Marehe kĩgongona-inĩ, we offer, and then I take it to the children home. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ ararehe TV, na kanitha gwitũ nĩ tũrabatara TV. Ona ũrĩa atinda akĩnjĩtia TV njĩmu. Nĩ ũndũ wa ciĩtagwo atĩa? Ici TV nĩ getha CCTV ya. Ona tiga CCTV, ici cia gũtũma andũ maine makĩroragĩra nyĩmbo. Oh, monitors. Yeah, monitors. No ũcio andeheire akĩnjia nĩ ya children home. Children home. Ndingĩmĩtwara gwakwa, nĩ ndĩmĩrehe children home. Arariganĩrwo anjĩra nĩ ndoka nginya na stand. Ũngĩthiĩ kanitha gwitũ kwĩ indo cihũrĩte hau wabici cia children home, ndĩrenda gũtwara next week. Tondũ Ngai kĩrĩa aroraga give. Ona nginya andũ arĩa wandĩkĩte wĩra, wagĩrĩire kũmabundithia. Okorwo nĩ makwenda mũcara, tondũ magũtũra maugaga mũcara ndũkĩiganaga. Na nĩo maregire gũcenjia mbeca ciao igĩtuĩka kĩrathimo. Because when you give, your money become a blessing. Rĩu wagĩrĩire kũmetaga mũcemanio haha, ũkamoria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩramũrĩhire mũcara rĩ, na twĩna children home na twĩna kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ĩno kambuni nĩ ya kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ona producer nginya nĩenda kũgũtha Kabeni rũhĩ. Tondũ Kabeni nĩamũhutia. Yeah. Wagĩrĩire ũkamoria atĩrĩrĩ, do you do this? Niĩ, I involve the church to become a blessing to other people. Because ya kwamba warega kuma involve in a blessing of giving, they will never receive. In the book of Corinthians yugaga atĩrĩrĩ, God love a cheerful giver. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩendete guoko kũrĩa kũheanaga gũkĩra kũrĩa Kwamũkagĩra. Kwamũkagĩra. So ũngĩenda kũrathimwo tuĩka mũberethi, tiga gũtuĩka mũtũngi kana gĩkombe. Mũtũngi warĩkia kũhũthĩrwo maĩ rĩ, ta rĩu cuba ĩno rĩ, ĩ haha yuma precious. It's very precious this bottle. Ona angĩkorwo igĩtwo haha thĩ nĩ ũkũnegena. No ũyũ rĩ, ũgũgũkinya no nengere nyambura ũgaragarie igũrũ. Ona wakora ũkĩnyogondwo ũũ rĩ, ndũrĩ na thĩna. Mũtũngi ũngĩonorio maĩ rĩ, ihe igũgucagia hau nja. Na arĩa nginya no ũkinye mũtũngi hau igũrũ mwĩre, twĩ anini twagũtwaraga ũũ. Kora kĩhĩ gĩkĩhutia mũberethi hau, ona ndũkĩũĩ. Ũkĩringa na ũkĩire, thiĩ kũu tondũ nĩarahutia mũbere. Ũguo nĩguo Ngai agitagĩra andũ arĩa maheanaga. Those who give. Mũtumia ũmwe ndamũtũmire children home. Anjia pastor njigua wĩna children home ndĩrenda kũmenya. Ndamwĩra thiĩ harĩa ndĩramwerethera. Arathiĩ agakora twana. Twana twa kuma mũthenya ũmwe nginya mwaka ũmwe na nuthu nĩ twana magana maya matatũ ma 15. Twana twa mwaka ũmwe, mũthenya ũmwe nginya mwaka ũmwe na nuthu nĩ twana magana matatũ me kĩndũ. Kuma mĩaka ĩrĩ nginya mĩaka ĩyo nginya arĩa marĩkĩtie secondary na airĩtu arĩa Tanzania ya kwamba nĩ magana matatũ me kĩndũ. Tũrathiĩ tũrageria gũthondekithia generator kũrarema. Rĩu nĩ ndathiĩ kũkĩ-, twauma haha ndĩrageria kũngiria thitima. Ndĩrenda gũikara kũu. Rĩu matiakĩgucĩirie thitima na harĩa ha neighbor, marengerwo ĩno. Makĩgucĩria ha? Rĩu ĩtinĩtio ya neighbor na mũrĩhe thogora wa Kenya Power kũguta. No rĩu mekire ũguo matakũmenya, koguo ndinakiuga atĩ nĩ makĩire thitima. Mũnyite wega. So giving, it is something ĩrĩa Ngai abataraga thĩinĩ wa mũndũ wa thĩ. Na nĩkĩo Biblia yugaga, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Na kũheana faithfully. Kũheana faithfully. Tiga kũheaga Ngai. Hĩndĩ ĩngĩ twarorire kũrĩa andũ marutaga sadaka. Ndakenio mũno nĩ maandĩko macio tũgũthomaga Maraka. Heaga Ngai indo nginya indo irathua. Manengeraga Ngai indo irathua. Manengeraga Ngai indo ndumumu. Atĩ ng'ombe ĩyo ndĩraigua wega. Tware kanitha. Handũ hayũrĩre rĩ. Tware kanitha-inĩ. Atĩ nguo icio nĩ ndarũkangu. Handũ ha cite ũtũcine rĩ, tũtware children home. Thiĩ woe kagoti karĩa gaku kega. Karĩa gaku kega. Na tware children's home. Ta rĩu rĩ, he thuti ndoka Atiga nayo. ũgĩtwarĩre mwene children's home. Nona onake thuti ĩrĩa rĩu. ndoka nayo ya brown gũkũ. Na andũ aingĩ makoretwo makĩnjũria, Pastor, ile tumbe mamendaga, ndikuga nĩ gĩtũmi kĩa thuti ĩyo ya brown kĩrĩa mendagĩra. Okay, nĩ yamachaga na kara na kĩ. But Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I need you to do something. And I take that suit. Na thuti ĩngĩ ma ndahandĩirwo yarĩ na ruo rũingĩ mũno. Tondũ thuti ĩyo ndahandĩirwo nĩ mũndũ aumĩte kũraihu, agĩũka Kenya akĩnjĩra tũthiĩ tũkagũre thuti, akĩgũra, nĩyo yarĩ thuti yakwa ya ngiri thate. Na matikanyite broga itikanyite njikira thuti ya ngiri thate. Ũnjie ũhetwo thuti ya ngiri thate. After some days Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũheane thuti ĩyo. Ona ndiamĩkĩrire wiki ithatũ, ndĩmĩkĩrĩte once. Ndĩrenda wĩke ũguo. Ũingĩre nguo-inĩ ciaku, you give the suit. Rĩu ndathiaga gwetha ĩrĩa ndamenya nĩ, ona ĩno nĩyo ndendaga kũhea, ĩno. No nĩ ĩno njĩkĩrĩte ũmũthĩ. Ngai akĩnjĩra no. Kwanza in a dream, I took the suit and I gave it that suit. Yarĩ ya kara. Wow. So you must discipline yourself what you give. La mwisho, you share the gospel. Ĩyo nĩguo Ngai endaga. Na tondũ nĩ twagweta maũndũ maingĩ, ĩyo ĩngĩ, you manage the earth. Kĩa mũico ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ ũyũ. Kũrĩ andũ mambagia na Ngai. Magacĩra makariganĩrwo nĩ Ngai. Ndĩraga ndungata mũrata waku wĩtagwo Kahũra ira nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ station fulani. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maku wambĩrĩirie na Ngai, harĩ andũ mambagia na Ngai makariganĩrwo nĩ Ngai. Na Bibilia yugaga hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũthomeire thĩinĩ wa Psalms 50 kũruta mweri wa 22 atĩ thikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova, ndikarakare ndĩmatamburange na gũtirĩ ũkamũhonokia moko-inĩ makwa. Angĩkorwo he kĩndũ Ngai arenda, we wambiri na Ngai kwagacĩra, rĩu nĩ ta maina wa Marirandi ambie na Ngai kũdedicate mĩgũnda, ona nĩ kwagacĩra auge haha hangĩ tũtirabatara Ngai. Barothi andũ makĩnyitĩte thing'a ma Ngai agũcuragĩria atakĩrĩa Ngai. Kĩũndũ gĩũkaga ũkeyũria ciũria ũkarigwo nĩ atĩa. He mũthuri na nĩngwenda tũmũcerere nawe ũrehe testimony yake gũkũ. Mũthuri ũcio arĩ na Mercedes ithathatũ, arĩ na Range Rover, arĩ na Fortuner, nĩwe wa mbere kwambia kambuni wholesale in Githurai. No thaa ici mũthuri ũcio tiga ndũmĩire mũtungatĩri ngũrĩra mũtu, ambiri na Ngai, Ngai akĩmwambararia akĩmwambararia, akinya harĩa akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga, akĩriganĩrwo nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mũndũ wa Ngai, itanya rĩrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ahunjia kwĩ mũhunjia wambĩrĩirie na Ngai nginya mũini wa rwĩmbo akiuga mũrianza na roho, mwambĩrĩirie na roho, mwarĩraga kuma wambi gwĩkĩra thuti, rĩu nginya kĩgongona-inĩ ũikaraga ũũ, nginya nĩ wacenjirie gũthiĩ ũthiaga ũũ kĩgongona-inĩ. Tene nduoĩ kũhaka njuĩrĩ ndaĩ, rĩu ũmĩkĩraga na ũkamĩcoraga ta rimbo haha, na ndinakiuga na ya barũthi. Yeah, wathiaga kanitha thinacara nĩgetha acirika moke, rĩu ũingĩraga thaa thita ũhunjie just 1 hour ũthiĩ swimu. Ngai nĩ arenda andũ ake mamũcokere. Nĩ ndakĩria marĩa matano ngugĩte, tondũ ndona ndĩmarĩkia ũguo wothe, tondũ mauma maũndũ 11. Matanya ma Ngai igũrũ rĩa mũndũ, nĩgetha Ngai witũ akũrathime. Ngai ndarĩ na bata gũkũherithia, Ngai ndarĩ na bata wa gũkũima indo, tondũ ona ndatwarĩra matu-inĩ. It is his will kũrekereria irathimo icio, no nĩ kũrĩ principle. Na warana na principle ĩyo ya Ngai, kĩrĩa gĩkaga nĩ irathimo cieheraga, kĩrĩa kĩeheraga nĩ ũtugi wa Ngai weheraga. Barũthi Ngai angĩehera ũingĩraga thĩinĩ wa rĩba. Atumia no manyite wega ũrĩa ndĩreraga andũ kanitha gwitũ Sunday. When you work, you are being paid. Producer aya wĩna producer aingĩ mũno, hĩndĩ ũrataga movie ũrarĩ na andũ ta 20, no othe nĩ ũramarĩhire because they work. No mangĩtiga gũtĩa grace ya Ngai, maheragio ũhoro wa Biblia yuga, I'll bless the work of your hands. Ũingĩragio thĩinĩ wa rĩba. Rĩba wĩkĩragwo cindano ya ruo nĩgetha ũgĩe mwana. Rĩba ward wĩkĩragwo CS nĩgetha ũgĩe mwana. Na haha nĩho wagĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya ta mũndũ wa Ngai na kũguũkĩrwo ũngai-inĩ. Nĩkĩ Ngai arata, matanya marĩkũ Ngai arenda igũrũ rĩa ciana citũ. Barũthi ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ makaga nyũmba ya ngiri milioni 1 makarutĩra Ngai ciringi ngiri 10 ĩkĩhoerwo nĩ Pastor Keva kũrĩa akĩdedicate. Mwathani Ngai agocwo. Na ndirĩ na ũru, mũnyite wega. Nĩ ũkũgũra mũgũnda wa milioni 3, no ũkĩdedicatwo ũkaruta ngiri 5. Hau watũthomera Marakai. Ona ihoeirwo Ngai augaga nĩ mwacokora marakara makwa, mmechokoza hasira zangu. Understanding the weight of the matter na kuelewa barũthi raiga indo ciothe thĩ. No rĩu rĩ, maya nĩmo matanya Ngai arabatara kũrĩ andũ ake. Ngai witũ amũrathime Nĩguo. na mwĩke maũndũ mega. Na tũkĩrĩkĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ, ũtanahoya, ndĩrona andũ aingĩ mũno maroria ciũria personal. Nĩ ngũheanĩte namba mũndũ angĩngora inbox, koguo please we wĩna kĩũria personal ũngĩenda pastor agũcokerie, tondũ ndamenya namba yake, onokorwo nĩ kũheana namba yake, you can try both. No ũnjarĩrie na 0798008. Ta rĩu ndĩrona andũ maroria children's home ĩyo ĩkũ, ngwĩciria nĩ mũndũ no nĩ ũkũmera. Na he ingĩ ndĩrona nĩ personal, nĩ irabatara gũcokio. Hena ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, he ũrauga arenda mburoti, he mũndũ he mũndũ na ruga barũthi, he pastor, my brother's son amekuwa akipotea with no reason, na akirudi akiulizwa anasema ati nilisikia tu kwenda. Ona kũrĩ andũ mena tũndũ personal, ũngĩaga kũnyita pastor, please, nĩ inbox nĩgetha tũhote kũrora nĩ atĩa. Koguo namba ĩyo ndeke hau 0798008008 no nyite nayo ũngĩaga pastor na mũno mũno makĩria inbox, ndũkahũre me inbox onokorwo nĩ WhatsApp nĩgetha ũhote kũ link na pastor. Ĩni toe Nĩ mũthuri ũrĩa agĩtũtiga. Ah, okay. Ngai witũ amũrathime, tũtũngane kesha thĩinĩ wa ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa Sunday. Twĩna message, Ngai aheire message ya Sunday ndĩramĩta Shiloamu, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ fasting, na hĩndĩ ĩyo ndĩrathire gũtuĩria Shiloamu ndĩrona harĩa Jesu atuire matathĩ akĩhaka mũndũ ũcio maitho. Nĩ njũĩ rũciũ Sunday nĩtwamũkaribisha. We allow the presence of God to come in your life na ĩkũhingũre maitho. Join us on Sunday na Mungu ataweza kuwatendea mema na ataweza kuwaonekania. Gatũrũme ka ũthingu, thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na kiugo kĩrĩa ũrahete nĩ tondũ wa Barũthi TV, acirika arĩa othe matwĩroragĩra na magatũthikĩrĩria. Jehova, aingĩ mena ciũria cia ngoro, ciũria cia mũtũrĩre, makoria nĩkĩĩ gĩathire na mbere, mathiĩte makanitha mothe makĩhoyagĩrwo, mahakĩtwo maguta matũrĩre yao yothe, nĩ marutĩte mbeca ciao na indo ciao na gũtirĩ gwacenjia. Kiugo gĩkĩ ũkĩhe Mwathani ũranjĩria njũke njũrie andũ aku Ngai mamenye kĩrĩa Ngai ũtanyaga kũrĩ o, na nĩ twarĩki kũmarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gatũrũme ka ũthingu mahingũre maitho mao, mahe ũtaũku na ũguũrio wa kiugo gĩaku Jehova, nĩgetha makũmenye mũno makĩria, tondũ Biblia yugaga rĩrĩa tũkamenya ma nĩ ĩgatũkũra ũkombo-inĩ. Andũ aingĩ korwo twanamenyire ma tene Jehova, angĩ tũngĩrĩ destiny-inĩ citũ na nĩ tũngĩhotanĩte, no tondũ thĩ ciaku itirĩ mĩhaka Jehova, o ta ũrĩa wahingũrire maitho ma ndungata yaku Ibrahimu na Daudi na Danieli, Jehova, na ithaithana rĩakwa Jehova, ũhingũre andũ aya aku maitho magũtaũkwo na makũmenye, nacio irathimo ciaku iria itũmagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha, ndũkareke makariganĩrwo nĩwe, ndũkareke makanariganĩrwo nĩ ũtugi waku, ndũkanareke makona hinya wao, makona icoka ciao. Mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo, aingĩ twanariganĩrwo. Ngai, tũteithie kũrekanĩra arĩa tũremetwo nĩ kũrekanĩra, arĩa tũremetwo nĩ kuohanĩra. Jehova, nĩguo Ngai nĩ twekirwo maũndũ maritũ, no ũguo nĩguo ũratanya kũrĩ ithuĩ. To forgive the others, O Lord. It is our prayer and our desire this morning, O Lord, that you may enable us to forgive, my Father. Maũndũ macio mothe watũhe njĩra yamo, nĩ twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wĩkĩrĩrwo na wambarario, tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Oh, so thank you so much, na tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ mathomaga gaka gaitũ, nĩ ndĩma encourage gũkĩruta offering nĩ wega makĩria. Namba ya Pastor Ngaruiya kana namba ĩrĩa ũngĩruta offering nayo ya Pastor Ngaruiya, 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũkĩrute offering hau. 0710 180 200, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering, na Ngai akũrathime ũgĩka guo. Yes, na ngoho producer nĩ ekũmĩkĩra hau, no ndakwandĩkĩra hau, koguo nĩ ũkũmĩona. 0710 180 200 ĩkũruta Anthony Ngaruiya, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. Nĩ ngugĩte kiumia gĩũkĩte nĩguo tũrarekereria movie, na movie ĩno itũ nĩ series, koguo ĩna episodes, koguo episode 1 tũramĩrekereria kiumia gĩũkĩte. Movie ĩno itũ nĩ series na episode 1 tũramĩrekereria kiumia gĩũkĩte, na koguo ĩkorwo ndũrakoretwo na mweke wa kũingĩra gwa Kenya Movies Channel, ngwĩciria rĩu no ũhote kũingĩra kuo kũhetũkĩra link ĩno ndagwĩkĩrĩra haha. Link ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau no ĩgũteithie kũingĩra kwa Kenya Movies Channel, na nĩgetha ũhote gũ subscribe. Make sure nĩ wa subscribe nĩgetha next week ũhote kwĩyonera movie ĩyo. Nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũrekereirie pa episodes, koguo wona waingĩra kũrĩa YouTube, ũsearch Kenya Movies Channel, ũsubscribe, ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe na ũhihinye notification button. Ĩyo nĩ gũgũteithia tũgĩkĩra rĩu kũhota gũtũrũmagĩrĩra. Twĩna thenema ingĩ nyingĩ tũgũbangĩire, lined up, na nĩ njũĩ nĩ igũkorwo ciĩ njega mũno makĩria ona cia gũgũcanjamũra. Na no kana gaitũ tũrageria gũkarera karetwo Kenya Movies Channel, koguo tigĩrĩra nĩ wa subscribe. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu pastor ngũrie kĩũria kĩa mũico mũno. Kĩũria tu. No akĩona kũu ndĩrarĩira. Rĩu kĩũria, ũngĩrwo ũtige wacina mũndũ ta ũcio kana ũmũrute roko na uma kũmũteithia rĩ, na nĩaigua nĩ ekũrutĩte angĩ kĩroko rĩ, na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩte kũrarĩ thaa 4 rĩ, ũngĩka atĩa? Wa mbere he kĩndũ gĩtagwo addict. Mũndũ wa addict ona angĩhonoka thaa ici, kũrĩ andũ nona ta rĩu yake nĩ yambĩtie magetaga tu, he ũndũ mamĩtaga, ĩrariganĩra rĩtwa rĩu, nĩgetha mũndũ akinye nĩ ambie kũinaina rĩ, ĩtagwo atĩa rĩtwa rĩu nĩguo maugaga? Tiga addiction. Tiga addiction, he karĩtwa mamĩtaga. Oh my God, andũ aingĩ nĩ makoĩ gathitima. Rĩu ĩngĩtuĩka nĩ yatuĩka gathitima rĩ, Na nĩguo he tũnyamũ tũngĩakagĩra tagwo Kubera. na cocaine na ngandũ. Yeah, rĩu mũndũ ũcio rĩ, ndũngĩmũhoera thaa icio. Ndĩraiguaga video ndagũthakĩra, Ĩĩ. ngĩmũũria atĩrĩ, ithe ndũkũnyuĩte kĩroko kana Ĩĩ. ndĩnakinya harĩa yagĩrĩire. Ndĩnakinya harĩa yagĩrĩire, tondũ rĩu rĩ mwĩrĩ ũcio Na rĩu agĩrĩire nginya nĩ agaga kũrĩa, no bata nĩ anyue. Nĩ anyue. To nginya arĩe. Yeah, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, wagĩrĩire kũmũteithia na njĩra ĩrĩa yothe. Ndũngĩra mũndũ tiga njohi na atige ndagĩka ĩyo. There is a process. There is a process. Koguo wĩtĩkie ũguo, na nĩkĩo Jesu augaga, Biblia yugaga atĩ thĩinĩ wa Isaia, Ezekiel chapter 16 from verse 2, atĩ rĩrĩa waciarirwo rĩ, ndwatinĩtio rũrĩra, ndagũkorio ũkĩgaragara thakame-inĩ, ndiaugire ũkue, ndaugire tũra muoyo. Tũra muoyo. Rĩu ũngĩreria Rĩu mwarĩ kĩũria. ũcio, tũra muoyo. Kĩũria nĩ anjĩra biũ biũ, mũrũ wa ithe witũ, tiga wanduta roko, niĩ ndĩ mũnyotu biũ na ndirĩ kĩndũ, tiga wanduta roko. Rĩu rĩ, tondũ ndangĩhota gũtiga hau, ũngĩratigire wamũruta. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩoni understand haha barũthi. Amba ũthikĩrĩrie, ndakwĩrire ndakoria mũthuri wa gwitũ akĩnyitwo, tondũ thaa ici he is a strong man in gospel. Mũthuri wĩtagwo Kamaru the Rate, twĩ harĩa Nyahururu rĩ, no nĩ akoretwo ahonoka na nĩ agĩtũrĩte kĩ, na arerirwo nĩ archbishop nginya agĩkinya hau akinyĩte. Nĩ wanyita? So mũndũ ũyũ rĩ, ũngĩmũteithia atĩa? Tondũ kũrĩ angĩ kathitima kau kangĩmoraga. Mũndũ ũnyuaga nĩ oĩ, kana wananyua nĩ oĩ, ngiuga ta nĩ ũkori Kabeni, no Kabeni nĩ onekaga ta athiaga kanitha. Toria Beni, Kabeni ũmũrie gathitima nĩ gatũ. Angĩmenya gathitima nĩ gatũ rĩ, no ahote gũtũtarĩria. Ndiauga nĩ anyuaga, ndauga nĩ atũnganĩte na andũ na hau aikaraga. Mũndũ ainainaga ũũ, na ũngĩũria ndagĩtarĩ nĩ nĩ oĩ. Tondũ mũtumia ũcio amĩrokagĩra tene. Thĩinĩ wa rĩu ona tũramũrutire kĩrabu. Ĩĩ. Tũgĩũka naye twĩke interview, tũramũrutire kĩrabu. He mũndũ tũrarĩ kũhoera rĩrĩ, handũ hetagwo Kacoitũ, he gacagi getagwo Kacoitũ, andũ matikoĩ. Nĩwona harĩa ũkĩingĩra ndaraca-inĩ ya Gĩtengera ya SGR, hau he rũĩ, he gacagi ke hau thĩinĩ, handũ he mamba na handũ he nyamũ ciĩtagwo ndũ, hippopotamus. Gacagi kau gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ gũkoragwo gacagi ta kau, na nĩ ndatũrĩte matukũ mothe itakoĩ, ndakamenye rĩrĩa ndathire kũbatithania, na kena andũ aingĩ mũno, getagwo Kacoitũ. Hĩndĩ ĩyo tũrathire kwarĩria mũndũ ũmwe kũu Kacoitũ rĩ, ndangĩari, ĩranindĩkire tũmanĩrwo, ona aranungĩrĩrio maniũrũ, acoka arerwo tondũ ndareiguaga. Rĩu na nĩ tũrenda atũre muoyo, akundio arokĩra areigua, na ndirakiuga andũ magũrĩrwo njohi. Thayũ wa Ngai wĩikaranie hamwe na inyuĩ, na tũkĩonane kũrĩa mwena wa Miami, tondũ nĩkuo twarora. Mũkĩgĩa na mahinda mega, nĩ tũmwendete mũno makĩria, na Ngai amũrathime mũno. Ndiũĩ korwo nĩwe ũrakorirwo nĩ kĩũndũ kĩu ũngĩrekire atĩa, na ndikuona ndĩramũgũrire kana ndinamũgũrĩra, kana ndĩratuire matua marĩkũ. Mũgĩe na mahinda mega. He thiri ya mũndũ na Ngai. Ĩĩ. Amen. Thank you so much.